Nĩ ceceni ya Inoro TV. Mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarana na ithuĩ. Nĩ kahinda ka mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, nĩgetha ũcoke twarĩrĩrie kana ĩkorwo ĩtabarĩra ya kĩmũrĩ, na ndĩrenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya handũ hena mũcemanio gatagatĩ ka mũtirithia wa Raila Odinga Martha Karua marĩ na arutani na ngwatanĩro ya arutani ya Nati, makĩarĩria maũndũ marĩa hihi thirikari ya Azimio ĩngĩgekĩra arutani angĩkorwo nĩ ĩkayũkia ũtongoria wa gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte. So once in 2002, my prayer, let us reason together. Get it right this time. Let the difference be so big, and we have enough time. Those odd 4 weeks or less than 4 weeks remaining, your influence in every corner matters. I have another ask related to the integrity of elections. A lot of teachers are the presiding and returning officers. Please don't listen to anyone from whichever side asking you to corrupt the process. Be true. And I want to remind you very vividly what we saw in the last American election. A president calling a secretary of state in a state which was held by his party, a Republican secretary of state in the state of Georgia, called by the then President Trump, telling him, because telling the person, because it was taped and some of you might have listened to it, to find him some 11,000 votes from wherever, so that he can emerge the winner in that state. And the man who was a supporter, telling him very calmly, Mr. President, I've got a job to do. So he's reminding him that under the Constitution he has a job to do. In very few words, telling him what you're asking is not possible. And it did not become possible. The officer stood by his country, because this is standing up for your country. So I want this message to all presiding, returning officers, counting clerks, everybody in that chain, every police officer, every one of us involved in the electoral chain. Let us stand up for Kenya. The short-term gain, because those who ask you to corrupt will come and do 1, 2, 3. Utakula hiyo na utasahau na hautasaidika. It is better when we have a working state, a functional state, with good health services, public health services, good public education, good public systems, a going concern. Imagine as a teacher the many relatives who come to you for help. Help you are not capable of giving. You attempt, you impoverish your family, and the person may not end up being assisted because by the time they come, it may be too late. How nice it would be if all of us were freed from suffering with our friends and relatives when wakifika mahali ya mwisho on education and on health. How happy would we be if sometimes, even like the way you came today, you didn't have to drive at night. If we had a good public transport system, you'd have been boarding a train or some other transport which is easily accessible. That is the country we want to build, and it is up to us. I want to urge you, finally, because we must finish this, and I will disclose to you that although I'm supposed to join my principal in Kiambu, I'll be heading to Kirinyaga first. But only with permission, sio kwa kifua, for only a short moment to open a meeting of women of the AIPCA Church, which is having 3,000 women. So I'll go open it and then come back to Kiambu, trying to be on time. I just want you to know that we stretch the hours of the day. We work early mornings. Go to those meetings and work again in the night, because if you cannot meet people during the day, you'll also meet them in the evening. To just bear with us and to hope that the next discussion I sit with you, you will have given me that residence come office at Karen. So that that discussion will be held not in a hotel but in your premises, because that's a public place. Yes. It's a public place for public agenda, especially transformative agenda. I may not have answered everything, but generally I'm telling you, we are ready, able, and willing. And together with you, because we can't do it alone, we are going to do each one of these things. Now, one more thing, because I must repeat what my principal says. At independence, we were fighting ignorance, poverty, and disease. Imagine we, instead of conquering those, we have added one more. Now the fourth, corruption. You know? So our commitment is to fight those four. And we have said education is going to be absolutely without payment in public schools from January next year. That will be from nursery to university. And then the health service, I've already said Babacare. I will not break down everything, but there will be jobs, jobs and jobs in agriculture, in value addition. Our youth are going to get jobs. If you wonder how we will finance them, I will tell you that Cuba is not a superpower in terms of money. Cuba is a superpower in terms of human resource. I visited them a long time ago when I was Minister for Justice. Their infrastructure, the roads, were getting worn out because they were living under blockade. You remember that time? So the economy wasn't doing very well. But two things were still standing: education and health. And in Cuba, education and health, it is cradle to grave. Yani, shosh, kama mimi anaweza ingia shule, you can join the university. I could now have gone to do a PhD on state resource. So those who think it is not possible, these are well-researched things we are giving you. It is possible, and we are going to do it, but not alone. With you, and I thank you very much. Thank you so much. Thank you so much. Nĩ mĩario ya mũtirithia wa Raila Odinga Martha Karua akĩaranĩria na arutani kũgerera ngwatanĩro ya arutani ya Kenya National Union of Teachers kana NATI. Wakamwĩra athiĩte mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga, na reke nguthomere rugano rwĩ haha rwĩgiĩ ũhoro wa atĩ ciana ũrĩa ikoretwo kana ciana ikoretwo ikĩgiĩka na makĩria ũrĩa ciana ikoretwo ikĩhanda kuma matũũra-inĩ matiganĩte, na ciana 98 nĩcio cia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 10 nginyagia mĩaka 19 nĩcigwatagio virus ya mũrimũ wa HIV AIDS o kiumia gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩhithũria ũhoro ũyũ ũrĩa augĩte nĩ wa kũmakania, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Dr. Susan Mochache no ongereire atĩ Kenya nĩ ya gatatũ harĩ mabũrũri marĩa matongoretie na ciĩko cia ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 15 na 19 gũkorwo cikĩoha nda. Ciana icio 98 cia ũkũrũ wa mĩaka 10 nĩcio nginyagia rĩu cikoretwo ikĩgwatĩtio virus ya mũrimũ wa HIV gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kuonekete atĩ mamwe ma mogwati marĩa makũrĩire maitho ciana cia thĩ wa mĩaka 18 nĩ ũhoro wa gũkorwo makĩoha nda o hamwe na gũkorwo makĩgwatwo nĩ virus cia HIV. 20% of the pregnancies that we have in the country are of young girls, and these are girls that are between the age of 10 and 19. Mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi Olunga Ouma augĩte harĩ ciana 12,000 iria iciaragwo thibitarĩ-inĩ ciao oro mweri, gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana gĩa ciana icio ikoragwo iciarĩtwo nĩ airĩtu a thĩ wa mĩaka 19. We project around 156,000 pregnancies every year. So if you just look at that 10%, it's quite alarming for 10 to 19 years of age. Rĩrĩ bũrũri ũrĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhukia HIV na AIDS, mĩhang'o ĩno nĩ ĩtũngĩtwo nĩ mũhĩnga mwerũ thutha wa kuoneka atĩ mũigana wa ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 10 nginyagia 19 iria iragwatwo nĩ virus ĩno nĩ ũrathiĩ wongererekete. Last calendar year 2021, we lost 5,000 young people between 10 and 19 to HIV. Kaunti cia Kisumu, Kisii, Narok, Nandi, Laikipia na Tana River nĩcio ikuĩte gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana kĩa andũ arĩa marwaraga HIV. Mwaka-inĩ wa 2021 gĩcigo kĩa Dagoretti ya rũgongo nĩkuo kwaumĩte gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa andũ 430 anini a mĩaka 10 nginyagia 19 arĩa magĩire HIV kaunti-inĩ ya Nairobi. Ũmwe wa maũndũ marĩa monekete gũcangĩra gwakĩrĩria gwa thĩna ũyũ nĩ ũhoro wa ciĩko cia kũnyamarania iria itũngĩtio ciana, na rĩrĩa maũndũ maya mekĩka makaga kwario na ũguo ciana ici ikaga kwamũkĩra ũteithio ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi. Andũ 20 nĩ magurarĩte mũtino-inĩ ũrĩa ũrahanĩkire ceceni-inĩ ya kũrĩhĩra ngari ya Mlolongo barabara-inĩ ya njerũ kana barabara-inĩ njerũ ya Expressway. Nĩ mũtino ũrahanĩkire hwaĩ-inĩ wa Jumatatũ thutha wa bathi ya sacco ya Embasava ĩrĩa ĩrathiaga Gĩtengera kũgũtha ngari nini ĩrarũgamĩte ceceni-inĩ ĩno ya Mlolongo, gũkĩrĩkana bathi ĩyo ĩratwarithagio na thibindi nene. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Kate Muthoni arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ kũrĩa bathi ya sacco ya Embasava ĩkiuma taũni ya Nairobi yerekeire Kitengela ĩragũthire ngari mũthemba wa Prado na kũmĩgũithia, kũrĩa onayo bathi ĩyo ĩragũire na mwena na gũthũkangia ceceni ya kũrĩhĩria igoti ya Mlolongo. Andũ makĩria ma 20 arĩa mararĩ bathi-inĩ ĩyo na aruti wĩra a ceceni ĩyo ya Mlolongo nĩ maraguraririo na gũteng'erio thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Kũrerĩkana mũtino ũyũ ũracũngĩrĩirio nĩ bathi ĩyo gũkorwo ĩgĩtwarwo na thibindi ya igũrũ, na koguo ndereba wa bathi ĩyo nĩ agũkorwo akĩoerwo makinya ma watho. Baya jana hiyo ilikuwa speed. Dereva yashakuja speed ingine, hata ile gari aligonga, hata ukiona hiyo gari nagonga Prado unaitwa mita 5 mahali iko. Sio, speed ilikuwa juu sana. Kwa hiyo hata speed governor zilitolewa kwa magari zetu. Hiyo ni gari ya abiria na ina speed governor. Tunaelekea wapi? Karibu hata watuumize na sisi watu wa nje. Hii expressway imekuja kusaidia, lakini ni kama itakuja kutumaliza sisi wenyewe. Inafaa waweke pumps hapo kwa exit juu mtu akikuja in case sawa wanatoka huko mbio, ni wakikuja kwa pump wanajua wamefika kwa exit, wanapunguza speed. Hiyo itasaidia sana kusaidia hiyo accident isifanyike. Thengia ya gũkorwo barabara ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu tu, kũrerĩkana gũkinyĩria rĩu mĩtino 3 nĩ ĩhanĩkĩte. Kiumia kĩhĩtũku mũtino ũngĩ nĩ wahanĩkire ceceni-inĩ o ĩyo ya Mlolongo thutha wa ngari yathiaga na thibindi ya igũrũ kũgũtha ngari ingĩ 2 na oho ĩgĩthũkangia ceceni ya kũrĩhĩra, kũrĩa mũtino ũcio wacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe na angĩ 5 makĩgurara. Hawa watu wenyewe ni walevi, inafaa waweke hata alcohol. Mtu mlevi asiende kwa expressway juu anaenda kuleta madhara bure. Alafu pia hao watu ni walevi, ukienda kuwasaidia pale kuwasaidia kama wamepata accident, unapata ni machupa za pombe kwa ndani ya gari, wenyewe hata wajielewi. Yaani hii expressway imekuja ni kama ni msaa na tena wameichukulia kama starehe. Barabara ĩno ya expressway yahingũrĩirwo mũingĩ tarĩki 14 mweri wa gatano na yakĩtwo nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa ngari iria iraingĩra na kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na nĩkĩo rĩu rũhonge rwa KENHA rũrĩtie mũingĩ ũkorwo na ũbacĩrĩri barabara-inĩ ĩyo. Ona mathaa 12 matathirĩte thutha wa mũtino ũyũ kũhanĩka, mĩhang'o ya waki wa ceceni ĩrĩa ĩragũthirwo o hamwe na kũrĩa kũrathũkangirio nĩ mũtino ĩno nĩ ĩrĩkĩrĩirio, gũkĩrĩkana ĩtabanirio mathaa ma ũtukũ. No ona kũrĩ ũguo, Akenya maugĩte marenda kũmenya nĩ ikinya rĩrĩkũ thirikari ĩgũkorwo ĩgĩtacũkia nĩguo gũtigĩra mĩtino barabara-inĩ ĩno nĩ yathira kaimana. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtatirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro megũthiĩ magĩũkaga o ũrĩa maratũkinyĩra ithaa rĩrĩ rĩa tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa Kĩmũrĩ kĩrĩrĩkĩrĩria thaa 6 cia mũthenya. Kahinda gaka ndĩrenda gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga he kaũndũ ũranjĩrire kegiĩ ũhoro wa meciria maitũ na ũhoro wa kũ-align meciria maitũ na ciugo iria tũraria. Na ndĩraigua kaũndũ kau nĩ kega mũno, ingĩkũiyĩra ndagĩka ĩmwe tu ũndirikanie na mwĩroreri agae kiugo kĩu ũranjĩrire. Andũ aingĩ nĩ makoragwo mariganĩirwo nĩ atĩ wa mbere tũngĩanjĩrĩria na kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ life and death, gĩkuũ na muoyo kĩ thĩinĩ wa kanua gaku. Nĩguo. Kĩrĩa gĩothe ũrenda the universe has it. Kĩrĩa gĩothe ũrenda kĩho. Koguo ĩtagwo the law of attraction. Ũngĩũkĩra rũcinĩ rũrũ wĩcirie tu wĩ mũhotani, maũndũ marĩa mothe megũkorwo magĩkĩka kumanagia na rĩu gũthiĩ na mbere nginya kũrĩ kinya ũtukũ megũkorwo marĩ ũndũ maũndũ ma ũhotani. Ũngĩũkĩra wĩcirie, ũkĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩcirie na ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũtarĩ mwega, signs and symptoms iria cigũcoka irũmĩrĩre cigũkorwo ci cia kũigua wĩ mũrwaru. Koguo rĩu thaa ici nĩ mũndũ ehe hinya na eihũrie. Wĩhe hinya, wĩyũrie, gũtiramakania nĩkĩ, tondũ frequency, spiritual frequency cikoragwo ciĩ all on. Spiritual frequency na ciĩ hakuhĩ mũno mũno mũno. Mũndũ wokĩra eciria nĩ ngwĩita, onaga mũtĩ angĩitĩra, onaga mũkanda, na njagia kuona agrovet iria angĩgũra ndawa cia kũnyua. Mũndũ wokĩra eciria nĩ ekwĩita. Mũndũ wokĩra eciria na nĩ ngũgũra ta rĩu Njoroge ũngĩũkĩra wĩcirie na nĩ ngũgũra nĩ tuge V8. Rũciũ rũcinĩ ũgacemania na V8 hakuhĩ 200. Ũkona Andũ ciĩkuo. Kengũre karata ĩrĩa, kengũre karata ĩno, na ĩrĩa rĩngĩ ndũracionaga. Thank you mũno. Ona ndũngĩreciririe The ciĩkuo. law of attraction. Nĩ ndetĩkania nawe. Mũndũ angĩbatara kĩndũ anjagia gũkĩona. Mũndũ ũrenda gwaka anjagia kuona tũnyũmba twake. Mũndũ ũrenda ngari anjagia kuona ngari ĩyo ĩgũcaragia. Mũndũ ũrenda gũthũkia gwake anjagia kuona mũtumia wake maũndũ marĩa areka, anjagia kuona mũthuri wake maũndũ marĩa atareka. Such kind of things. Ĩtagwo the law of attraction. Kĩrĩa ũrenda kĩ hau hakuhĩ nawe. That was very powerful. Nikio ndakũria na ndaiya ndagĩka ĩmwe ya tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩgetha ũgaĩre mũndũ ũngĩ ciugo icio ũranjĩrire mũthenya wa ira. Kĩharo nĩ gĩaku mũndũ ũgĩtwo Njenga. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ kuma kũrĩa guothe mũratwĩrora kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Na njugaga nĩ thayũ o mũthenya tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri ũyũ wa Roma. Tũkĩanjĩrĩria rũcinĩ rũrũ twĩna atungatĩri arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao. Tũrenda kũigua mũgambo wa kanitha kahinda-inĩ gaka. Na Gĩkũyũ maugaga atĩ ũyũ nĩ mwaka wa hiti na ndũhoyanagwo rigĩ. Rigĩ nĩguo ũhingaga nyũmba. Koguo ndũngĩhoya mũndũ ũrĩa ũngĩ rigĩ ũkĩmenyaga ũyũ nĩ mwaka wa hiti na hiti yahota kũingĩra nyũmba gwaku. No Ngai arauga atĩa? Igũrũ rĩrauga atĩa? Maũndũ marĩa mothe tũrona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, maũndũ marĩa tũraigua, twarĩkia kuona story hau ĩkiuga atĩ ciana cia kuma mĩaka 14 nginya mĩaka 20 nĩo mena mũrimũ ũrĩa mũnene mũno wa HIV, na spread ya HIV harĩ ciana ici ĩ igũrũ mũno. Ciana ici itiraheo HIV ĩno nĩ ciana iria ingĩ, ĩrarehwo no andũ agima mũno arĩa marathiĩ na ciana ici. Reke twanjĩrĩrie na kiugo kĩa Mwathani, na tũkwanjĩrĩria na Samueli wa mbere 28. Twanjĩrĩrie kuma kamũhari ga 3 akauga atĩ hĩndĩ ĩyo Samueli nĩ akuĩte na Isiraeli othe makamũrĩrĩra na makamũthika Rama itũũra-inĩ rĩake, nake Saũlũ nĩarutithĩtie oni maũndũ na arogi makoima Isiraeli. Thigari cia Afilisti ikĩũngana igĩaka kambĩ hakuhĩ na itũũra rĩa Shenemu, nake Saũlũ akĩũngania Aisiraeli othe magĩaka kambĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Giliboa. Rĩrĩa Saũlũ onire mbũtũ cia ita cia Afilisti agĩgĩtigĩra mũno. Nĩ ũndũ ũcio agĩtuĩria ũhoro kwĩ Mwathani amenye ũrĩa egwĩka, no Mwathani ndaigana kũmũcokeria ona hanini na njĩra ya iroto kana ya ũrimũ, nĩguo kĩrakanĩro kĩrauga, na thumimo ona kana ya anabii. Saũlũ agĩkĩra njama ciake atĩrĩ, njarĩriai mũndũ wa nja ũĩ kũragũra na nĩ ngũthiĩ nduĩrie ũhoro harĩ we. Nacio ikĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ harĩ ũmwe ũrĩ Enidori. Nĩ kĩrĩkanĩro gĩthiaga na mbere na ĩgakĩaria ũrĩa magĩthire, na Saũlũ agĩthiĩ agĩcaria mũtumia ũyũ, na mũtumia ũyũ agĩthiĩ nginya agĩũkĩria mũndũ wa Ngai. Karibuni sana athuri, tũkĩanjĩrĩria bishofu. O hanini tu tũhutĩrĩrie haha, o hanini tu tũkĩhutĩrĩria haha ũndũ ũyũ atĩ Saũlũ arenda kũigua kuma kwĩ Mwathani, amenye mbũtũ ĩno nĩ twathiĩ kana nĩ tũkũhotana, no Mwathani ndaigana gũkana mũcokeria na njĩra ya iroto kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe. Karibu ona ũtarĩ ũramba kũgeithia, ambo twenyũrĩre gacunjĩ kau. Thengiũ mũno. Bwana Njenga. Kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani gĩa Saũlũ gĩkuonania nĩ hĩndĩ Saũlũ mũndũ wethire kĩndũ gĩgwĩtwo the witch, agĩetha aragũri tondũ aroria Ngai ũndũ na aroria prophets a Ngai ũhoro wa Ngai in the midst of trouble, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maingĩ mũno marĩa marĩ kuo, no akĩaga kũigua anja ona ĩmwe. E mũthamaki akĩ despair. Ũngĩthoma hau from verse 7 nginya 25, e mũthamaki akĩ despair tondũ ara inquire kuma kũrĩ prophets a Ngai nao, nake Ngai ndaramacokeria. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ kwarĩ na maũndũ ungodly, tondũ andũ ma persistĩte on ungodly ways, na hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ na mbere kũ persist on godly ways, Ngai ndangĩhota kũmaanza. Rĩu nĩguo agĩethire mũndũ ũrĩa ũngĩkĩmwĩra, agĩthiĩ kũrĩ aragũri arĩa matagĩrĩirwo gũkorwo magĩconsultwo, andũ matarĩ godly. Na nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo, mahoya make kũrĩ the prophets magĩtuĩka useless and useless. That verse, cross reference yayo ĩ thĩinĩ wa Matthew 3 verse 2. Matthew 3 verse 2 yugaga ũhoro wa repentance. Verse 2 yugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩthũngũ, "And saying, 'Repent, for the kingdom of heaven is near.'" Rĩu tũngĩaga kwĩrira, tondũ basic meaning ya repentance nĩ turn around. Greek yugaga metanoeo, nĩ kuga to turn around, that is turning from evil ways to godly ways. Rĩu tũngĩenda kũiguo nĩ Ngai as a church, no mũhaka twambe twĩtĩkĩre cardinal truth: we have had ungodly ways and we must turn from evil to God's ways nĩgetha Ngai atũigue. It is turning from evil ways and turning to Christ and through him to God, tondũ avenue ya gũkinya kwĩ Ngai nĩ Jesu. Turning from evil ways and turning to God through Christ. Amen. Nĩgetha rĩu tũiguo. Na nĩ ũndũ wa ũguo kiugo gĩgakiuga atĩrĩrĩ, "And if we are in Christ," akorwo twĩ thĩinĩ wa Mwathani, tũkĩrĩ a new creation. The old is gone and behold, ta magegania, the new has come. And that newness ĩkoragwo tũkĩhotithio ku enter into newness through the enabling power of the Holy Spirit. Rĩu kanitha hatarĩ Roho Mũtheru is religiosity and it avails to nothing. Kanitha o wothe kana wĩtĩkio hatarĩ Roho Mũtheru ũrĩa ũngĩtũhotithia rĩu go turn from evil ways and to God through Christ. Rĩu nĩkĩo kuona kanitha ta ũrayumbayumba, tondũ kanitha nĩ wateire aspect ya hinya wa kũũtũria against the devil, Roho Mũtheru, tondũ Ngai ombire, God created the heavens and the earth. Ngai ndombire thĩ, Ngai ndombire the world. God created the heavens and the earth. The world is from the Greek word cosmos, which means a vast system promoted and dominated by Satan, independent of God. That is what we call the world. Rĩu world ĩno rĩ, tũngĩaga kwĩmenyerera no tũkorwo tũgĩtongorio nĩ Shaitani tũtekũmenya, tondũ John 10, John 12 verse 31, 30 and 31 yugaga Satan is the ruler of the world. John 14 verse 30, Satan is the ruler of the world. John 16 verse 11, Satan is the ruler of the world. First John chapter 5 verse 19, Satan is the ruler of the world. Ephesians 2 verse 2, Satan is the ruler of the world and the air. Now tũngĩaga rĩu kũmenya distinction itũ, ithuĩ tũrĩ a Ngai na ngoma ũrĩa wathaga thĩ, no tũtonye into a system that is so corrupt na tũtimenye, na tũkorwo tũrĩ agency cia mũcukani tũgĩka maũndũ marĩa ungodly. Twatuĩka Ngai We must godly. Rĩu Saũlũ akĩaga kũiguo tondũ maũndũ marĩa marĩ kuo na mekagwo marĩ ungodly, na rĩtana rĩake harĩ Ngai rĩgĩtuĩka useless and useless until agĩ consult the mediums, rĩu akĩũra. So when we repent as a person, as a family, as a church, as a nation, then we are good to go. Amen. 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 Ũrĩ oho geithia andũ, Bishop David Njoroge, geithia andũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ ngoragwo ngĩkĩaria na andũ aingĩ, I would greet my family, the church and school and the fraternity of Christian Life Church, na andũ arĩa othe manjũĩ na manũmagĩrĩra, tondũ nĩ nyonaga ngĩrũmĩrĩrwo nĩ close to 18,000 people one go ngĩhunjia, na ona ndikĩmoĩ, na nĩ ngwenda gũkiuga atĩ ndamũgeithia ndĩ Inoro, nĩgetha twarie ũhoro wa state and the church, na more and more so ngĩgeithie Don, tondũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo me behind me. Don Woods. Don Woods. Ĩĩ, mwarĩrie kamera-inĩ ĩrĩa. Ĩĩ, Don Woods, nĩ ndakũgeithia nĩ ũndũ wa that great support that I receive from you always and advices that you give me as my elder brother. I want to thank you and the fraternity of the body of Christ. Thank you. Amen, amen. Na githike muno, Don Woods, haria hothe uri. Ingĩ twĩna mũthuri ti Bishop Jossam Kariuki, Interfaith Council, karibu sana. Asante sana. Nyandarua nĩkĩ mwatũkĩria? Ah, Nyandarua no mbura na thayũ. Ĩĩ, ngwĩciria macio no maũndũ marĩa twĩ namo. No ũteti tondũ naguo ũteti nĩ ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ na mbere o ta ũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na twĩna thayũ thĩinĩ wa Mwathani. Ĩĩ. Na tũgacokia ngatho mũno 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 athuri atĩ twamwĩta nĩ mwĩtĩkagĩra gũka, twaikara tũgakorwo tũkĩaranĩria hamwe. Ĩno tũmĩtaga Kĩmũrĩ University. Nĩguo. Nĩ kũnorana na kwaranĩria maũndũ matiganĩte. Bishop Jossam, bũrũri ũyũ rĩu harĩa tũkinyĩte handũ hariku mũno. Nĩguo. Mũno mũno mũno. Na ũũ atĩ nginya atongoria arĩa twĩ nao, tũgakora atĩ atongoria nĩ marokĩra, atongoria nĩ marokĩra, ũkaigua marauga tũrenda gũthiĩ nyũmba ici ciĩtagwo mbunge, tũrenda gũthiĩ twĩyoere itĩ kũndũ gũkũ nĩguo tũcenjie mawatho na mĩikarĩre ya bũrũri ũyũ. Nĩguo. Nĩ tũrona nginya amwe marenda kuoya itĩ nene mũno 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 mũno, makiuga ona tuoka mũmenye indo iria njũru ciagĩrĩirwo citagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩoywo avangi na indo iria ingĩ, icio nĩcio ũkaigua mũndũ wĩna meciria mahĩtanu mũno, no nĩwe tũraugĩrĩria twĩ ta bũrũri. Twĩha kanitha kawakomire, kawacũngire, kanitha watigire gũkinya harĩa twarĩ hingo ya Ndingi Mwana Nzeki, arĩa mokĩraga makauga na ũũ tiguo tũgũthiĩ, a Bishop Gitari arĩa mokĩraga makauga ũũ tiguo tũgũthiĩ. Nĩ wega mũno Michael Njenga, mbere nyambe njokerie ngatho Inoro TV nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ, na nĩ tũkenaga rĩrĩa mwatwĩta gũkũ tondũ nĩ tũgĩaga na mweke wa kwaria na andũ aitũ makĩria gũkinyĩra ona arĩa tũtangĩhota gũkinyĩra twĩ kũrĩa gwitũ matũra-inĩ kana kũrĩa makanitha-inĩ. Ũndũ wa mbere njuge Njenga, kanitha ĩrĩ o kuo, kanitha ĩrĩ o muoyo, na kanitha nĩ ĩkoretwo ĩkĩoya itemi rĩayo, na andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo makĩnjũria kaĩ kanitha yakomire, nĩ tondũ andũ moĩ rĩrĩa ihinda rĩa tene rĩrĩa kanitha yarũgamaga rĩngĩ gũthiĩ bara, rĩngĩ kũnegena mũno, no njugaga he njĩra nyingĩ mũno cia andũ kwĩji express kana kwĩyaria, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ya hĩndĩ ĩyo nĩ gwakinya kanitha ndĩiguĩkaga. No mũthenya wa ũmũthĩ kanitha nĩ ikaraga thĩ na atongoria, kanitha nĩ ũkaga kũruta gũkũ na tũkagĩa na ũndũ wa kwarĩria na mũingĩ, na nĩkĩo ingiuga kanitha ndĩkomete, kanitha ĩrĩ o kuo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ njuge Njenga, ihinda rĩrĩ o toguo wauga, andũ aingĩ mũno nĩ meyumĩrĩtie makĩendaga gũcaria itĩ na itĩ mwanya mwanya, ona angĩ makarehe maũndũ ma ũrutani marĩa matagĩrĩire. Ũma nĩ atĩ constitution ya Kenya nĩ ĩhete o mũndũ wothe, mũikari wothe wa bũrũri ũyũ, mũkenya wothe wa wĩyathi wa kũrũgama gĩtĩ kĩrĩa gĩothe angĩenda kũrũgama, nĩ tondũ ũguo nĩguo constitution kana gatiba ya Kenya yugĩte. Koguo andũ arĩa marũgamĩte kana andũ arĩa mokĩte magiritanĩtie na gatiba, nĩ itemi ritũ ta kanitha, na Nĩguo tũkoretwo tũkĩra andũ na tũgũthiĩ na mbere kũmera wiki ici inya itigarĩte, o mũndũ wothe ũrĩkĩtie kũrũgama, nĩ tondũ o mũndũ nĩ aratũrehera manifesto yake, agatwĩra ũũ nĩguo ngeka, ũguo nĩguo, ĩyo nĩyo tũragĩta manifesto. O kĩama o kĩama, o mũndũ o mũndũ ena maũndũ marĩa arauga angĩenda gwĩka. Ithuĩ tũrĩ ta kanitha nĩ itemi ritũ, na nĩtũkoretwo tũkĩra andũ, nĩtũgũthiĩ na mbere kũmera mũthikĩrĩrie ũrĩa mũndũ arauga, na mwarĩkia gũthikĩrĩria, mũthenya wa gũgathiĩ gũtua matua nĩ mũthenya wa gũgathiĩ gũthurana. Koguo twĩ ta kanitha tũtingĩrũgama tuge we nĩ tondũ ugĩte gĩkĩ nĩkĩo ũkarehe, maũndũ maya nĩmo ũkenda gwĩka, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũgama. Aca, tondũ constitution nĩyo supreme, kana nĩyo ĩrũgamĩrĩire andũ othe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũrĩa ũthiaga kanitha na ũrĩa ũtathiaga kanitha, ũrĩa mũhonoku na ũtarĩ mũhonoku, nĩ arũgamĩrĩirwo nĩ katiba. No ithuĩ ta kanitha tũkarora mawendi ma mũndũ kana maũndũ marĩa mũndũ angĩenda gwĩka, na nĩyo tũrauga manifesto. Tũgathiĩ through manifesto ĩyo na tũkera andũ ũyũ tũtirona maũndũ marĩa arathomithania kana maũndũ marĩa angĩenda gwĩka magĩrĩire, koguo ũyũ kũringana na ithuĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtongoria. Ũguo nĩguo tũreka. Koguo nĩ kũrora na gũthũrima maũndũ marĩa meho na marĩa aya marauga. Ĩĩ nĩguo, tondũ Njenga rĩ, ndũngiumĩra rũcinĩ wanjie kuga kau njuge bishop nĩ mũru na ndimenyete ũru wake, kana njuge Njenga huana na ndimenyete, tondũ andũ nĩ marauga. Kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno, na nĩguo ingĩenda kũrio na atongoria kĩndini arĩa mathikĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega rĩrĩa mũndũ arĩkia kuga manifesto yake kana maũndũ marĩa angĩenda gwĩka, tũgĩe na ũndũ wa kũmĩmenya. Na ndiũĩ nĩ igana moĩ manifesto iria twĩ nacio, tondũ rĩngĩ mũndũ aiguaga maũndũ maiga igũrũ, macio nĩmo ũgũthiĩ kwaria. Nĩ wega tũmenye o mũndũ maũndũ marĩa arenda kuga nĩ egwĩkĩra Kenya, maũndũ marĩa angĩenda moke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na warĩkia kũmenya, we Ngai nĩ akũhete ũmenyo, o ta ũguo twaigua maandĩko marĩa twathoma rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũndũ ũkoniĩ Saũlũ. We Ngai nĩ akũhete ũhoti na ũmenyo, we nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũgama mbere ya andũ aku no mere maũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ ti mwega, na ũkorwo ũkĩbĩcio na Bibilia, nĩ tondũ tũtikauge tu na mwĩrĩ, Bibilia ĩrauga atĩa. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenyithia andũ aitũ, tondũ Ngai nĩ ithuĩ ahete ũmenyo, Ngai nĩ ithuĩ ahete ũhoti, na nĩ ithuĩ twĩna mandate ya gũkorwo tũgĩteithia andũ aitũ kũringana na ũrĩa maandĩko ma Ngai marauga na ũrĩa kanitha ũngĩenda bũrũri ũikare. Bishop, ta ndwara o hanini, Bishop Njoroge, haha he Saũlũ gĩtũmi gĩathiĩ gũkĩrania nĩ tondũ he kiugo ekwendaga kũigua, na ekwendaga kũigua direct kuma kwĩ Ngai, no igũrũ rĩakira atĩ kana nĩ iroto kana nĩ maũndũ marĩa mangĩ, igũrũ rĩakira rĩtinaria. No nake tondũ nĩoĩ mĩtaratara atĩ atanathiĩ kũingĩra mbara ĩ yothe no nginyagia ambe athikĩrĩrie ũrĩa igũrũ rĩrauga, agĩthiĩ gũkĩria the prophet of God. Haha twĩna andũ ĩ aya twĩnao kwa kahinda gaka, atĩ andũ aya ona gũka kanitha maroka kanitha mahĩtũkĩire, rĩrĩa rĩngĩ tũtiramona, no mokaga kanitha mahĩtũkĩire. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanjia atĩa? Nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwamba gũthikĩrĩria ũrĩa atongoria aya marauga, kana o magĩrĩirwo nĩ kwamba gũthiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arauga magĩgoka gũtwĩra ũrĩa marenda? Okay. Woni wakwa niĩ ndĩ mũtungatĩri from the beginning ya maũndũ marĩa mũbango wa Ngai, njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai ombire thĩ ĩno, na ũnjĩtĩkĩrie tondũ gĩkũyũ kĩhĩngĩcagĩra rĩrĩ kũmenyera kĩrathi. Ndĩ mũgĩkũyũ wa biũ na thomeire o Central, no nĩ ũndũ wa kũmenyera gũtindaga kĩrathi ngĩthomithia andũ na andũ na ndĩragĩthomithia andũ angĩ ogĩ mũno. Tugaga when God created the universe, he created the universe with an element of order, and where there is order, there you find chaos, confusion, lack of direction, lack of unity. In bracket tũmĩtaga utter spiritual and natural nonsense. Ngai akĩũmba thĩ amĩũmbire na mũbango. Rĩu tũngĩaga, rĩu tũngiuma mũbango-inĩ wa Ngai, tũgũkorwo twĩna maũndũ ma rĩu nditimũrano ĩno ĩkuo ĩretwo chaos, confusion, lack of direction, lack of unity. Tũrore twĩ Kenya ĩmwe, na niĩ ndĩtĩagĩra Kenya gũkorwo ta gwitũ mũciĩ, family itũ, almost tribes iria major ciĩkuo, tũkagũra, tũkagũrana, tũkagũrĩrwo. Now we are one. Rĩu andũ aya marenda itĩ rĩ, tondũ nĩ hĩndĩ rĩu maroka kanitha rĩ, kanitha naguo wagĩrĩirwo kũ rise to the occasion ya kũheana guidance. Naguo kanitha andũ arĩa metagwo nĩ Ngai, Ngai etaga andũ morally right, tondũ kiugo gĩake nĩ flawless, gĩtirĩ ta ũrĩa ndoigire rĩrĩa njĩrĩga haha. The word of God, the Bible, has no single error, single, unless where you don't understand. Ibuku rĩu rĩandĩkirwo na mĩaka 1600 rĩrĩ twĩ narĩo without a single error, unless where you don't understand. Na Bibilia nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mind ya Ngai. Rĩu mũndũ ũyũ wĩtagwo prophet nĩwe ũngĩheana guidance. Ona in actual fact, kanitha wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ igũrũ rĩa state, tondũ kanitha nĩguo wagĩrĩirwo kũheana guidance, tondũ state ĩrutaga laws ciayo kuma kwĩ Bible. Even the Roman state yarutaga guidance yayo kuma kũrĩ ũrĩa maandĩko moigĩte. No rĩu nĩ tondũ wa andũ angĩ magakorwo matitonyete ũtungata-inĩ na njĩra ya rĩtana rĩa Ngai, nĩgetha mahote gũtĩo nĩ andũ arĩa me itĩ-inĩ, nĩgetha mathiage gũ seek guidance kuma kũrĩ kuo. Now ngwenda gũthoma rĩrĩ Malaka 2 verse 7. Yugaga atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai nĩ kĩgĩna kĩa ũmenyo. That's the word of God. Na andũ othe magĩraga ũtarani kuma kũrĩ we, tondũ nĩwe, he's the messenger of the living God. Nĩwe ndungata ya Ngai. Nĩwe kĩgĩna kĩa ũmenyo, na andũ othe magĩraga ũtarani kuma kũrĩ we, tondũ nĩwe ũthurĩtwo nĩ Jehova mũnene wa ita. Rĩu andũ othe rĩ, nĩ including who magĩrĩirwo kũgĩra ũtarani kuma kũ mũthĩnjĩri Ngai. Rĩu mũthĩ no tũrore atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũyũ nũ? Ahibirania 5 ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai o wothe mũnene athuragwo kuma kũrĩ andũ, akarehwo mwena ũyũ ũngĩ arũgamagĩrĩre andũ maũndũ marĩa mamakoniĩ Ngai, na gũtirĩ wĩthuraga kana akehe gĩtĩo kĩu tiga athurirwo nĩ Ngai. Rĩu harĩa tũngĩrora nĩ atĩrĩrĩ, athĩnjĩri Ngai arĩa athure nĩ Ngai nĩa? Tondũ no makorwo mekuo na marĩtwa manene na tio. Tũcoke o harĩa twarĩ haha, bwana Njenga. Efeso 4 yugaga atĩrĩrĩ, as a prisoner for the Lord, ũũ nĩ Paulo ũroiga e prison kũrĩa njera, akoiga atĩ da I urge you brothers, inyuĩ ariũ ithe witũ, live a life worthy of the calling you have received. Ĩyo nĩyo qualification namba 1, tũikare na mũtũrĩre worthy of the calling we have received. Tũgakĩrwo be completely humble, tũgakĩrwo be completely humble, twĩnyihie na twathĩke na twende andũ arĩa angĩ. Be completely humble and gentle, forbearing with one another in love, making every effort to keep the unity of the spirit in the body of the unity of the spirit thĩinĩ wa body ya Christ, in the bond of peace. Rĩu mũndũ angĩaga gũqualify kuma Ephesians chapter 4 verse 1 to 3, ti mũthĩnjĩri Ngai, na ndangĩhota rĩu gũtuĩka kĩgĩna kĩa ũmenyo, na andũ arĩa mekuo secular matingĩhota kũmũtĩĩa. Tũthiĩ thĩinĩ wa Isaia, yugaga atĩrĩrĩ, when they will know and when they will call you a messenger of their God, you will enjoy their wealth. Athĩnjĩri aingĩ tũkoragwo twĩ nao nĩ respected beggars, tondũ matirĩ matuo athĩnjĩri Ngai nĩ andũ acio mekuo secular, nĩgetha athĩnjĩri acio mahote kũ enjoy wealth ya andũ aya mahetwo. Na nĩ maandĩko moigĩte ũguo, that when they will call you a messenger of their God, rĩrĩa makona we wĩ wa Ngai, nĩ ũkambĩrĩria kũrĩaga ũtonga wao o ene, nĩ makahotaga gũkũheaga, and in a sense magũtĩe na makũhe ũhote gũkĩruta wĩra wa Ngai. Ta rĩu mũthuri ũcio tũkwaragia nake, twahe ngeithi rĩ, ananjĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa ũgũthiĩ kũhunjia, tũkũhunjia nawe, na o Friday ndĩgũtũmagĩra 5,000. Wathiĩ wahunjia, warathimwo na niĩ ngarathimwo. Nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũcio eke ũguo? Tondũ nĩ arahota kũ recognize ũyũ nĩ ndungata ya Ngai na no ndũgame nayo. Rĩu in essence nĩ atĩrĩrĩ, toguo Archbishop oiga, nĩ tũrĩ na athĩnjĩri Ngai na mekuo Kenya na nĩ aingĩ mũno, na andũ aya secular rĩ, nĩ marahota kũ identify athĩnjĩri Ngai nĩa kana mahana athũngũ arĩa me rũraya matũmaga mbeca nyingĩ kũrĩ athĩnjĩri mĩkora gũkũ, tondũ like beget like and common people have common problems. Ũkonaga mbeca nyingĩ mũno ciroima rũraya, no ũrĩa wanengerwo ũkoria atĩrĩ, nĩkĩĩ kĩonetwo thĩinĩ wake nĩgetha ehokerwo mbeca ici ciothe, atĩ ena ministry andũ matũraga o haha service center na off road, ngari cia hinya, na gũtirĩ kũndũ mathiaga kũhunjia. Rĩu tũkĩrĩ na thĩna na nĩ tũkũũtatua na nĩ mũhũthũ. Wa mbere, state ĩno itũ ĩno tũĩ ĩtĩe kanitha na ĩhote gũikara thĩ kũ identify nĩa thĩinĩ wa kanitha mangĩhoywo kĩrĩra according to Malachi 2 verse 7. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ kĩgĩna kĩa ũmenyo na andũ othe magĩraga ũtarani kuma kũrĩ we, tondũ nĩwe mũrekio wa Jehova mũnene wa ita. Rĩu kiugo haha nĩ rĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũyũ no Twĩna state atĩ nĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai na nĩ kũrĩ mwĩthĩnjĩri, na ingĩ arĩa tũrona nĩ athĩnjĩri arĩa maroka. Nĩ heagwo ũhoro haha, ngaheo karũgano nĩ njamba ya wĩra, akanjĩra andũ oĩ mũthenya ũmwe ũyũ arahoya gĩtĩ, mũndũ wahoyaga gĩtĩ kĩa OMP agĩthiĩ na Sunday ĩno agĩũka na agĩitĩrĩrio maguta na akĩrwo, "We nĩwe igũrũ rĩrauga atĩ nĩwe ũkoya gĩtĩ kĩu." Sunday ĩno ĩngĩ o agĩtuĩkania kũu matũũra-inĩ rĩ, akĩigua kwĩna gĩthomo kĩngĩ kĩnene mũno kĩrathiĩ o kũu. Akĩciria kĩaingĩre arore nĩ atĩa, agĩkora ũngĩ ũrĩa mang'ethanĩire nake aturithĩtio maru agĩitĩrĩrio maguta. Akĩũria mũpasta wa kũu, akĩmũria, "Kaĩ kĩ na igũrũ nĩ nini rĩraugĩte?" Akĩrwo igũrũ rĩaugaga nĩwe hingo ĩyo, no ũmũthĩ rĩrauga nĩ ũyũ. Atĩ arĩa twĩ nao aingĩ nĩ ethĩnjĩri. Ethĩnjĩri. Ti athĩnjĩri Ngai. Tũgĩka atĩa tũcokie na twanjie kũgĩa na mbegũ kana mbeũ njega ĩrĩa ĩkoya bũrũri ũyũ na ũwonie kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ? Nĩ wega mũno Njenga. Ngwĩciria thĩinĩ wa mũtũrĩre na thĩinĩ wa nginya thĩinĩ wa thĩ, o handũ sector yothe ũthiĩ, okorwo nĩ kũrĩ arutani, wanaigua nginya arutani manyitĩtwo na maũndũ matarĩ mega, ona kanitha noguo kũhuana. Ti andũ othe arĩa maugaga "Mwathani, Mwathani", na nĩguo Biblia ĩratwĩra ma metĩkĩtie Ngai. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ ithuĩ ta andũ arĩa moĩ ma, andũ arĩa mathambĩtio na thakame ya Jesu, marũgame na ũhoro wa ma, especially makĩrĩte ihinda rĩrĩ, tondũ tũngĩrũgama na ũhoro wa ma na tuonererie andũ aya njĩra iria ciagĩrĩire, nĩ megũthiĩ na mbere kũhe kanitha gĩtĩo, tondũ ũma nĩ atĩ kanitha nĩ wa Mwathani na gũtirĩ hĩndĩ kanitha o ũguo tũngĩona kanitha ta hakĩkĩte gĩko, o ũguo tũngĩona kanitha ta andũ ao makoretwo magĩ compromise ũhoro wa kanitha. Ngai Jesu augire nĩ agaka kanitha, nĩ agaka kĩgongona, na nĩkĩo kanitha. Koguo ithuothe kĩrĩa twagĩrĩire mbere nĩ kwamba kũmenya atĩ kanitha nĩ wa Mwathani na gũtirĩ hĩndĩ Ngai akarekereria kanitha, gũtirĩ hĩndĩ Ngai ageterera kanitha ĩconoke. Na andũ aya ũraigua ta ya your friend njamba ya wĩra, no mũgeithie mũno, no mũgeithie mũno, nĩ tũmwagĩte mũno. Ndakoretwo akĩigua wega kidogo. Ĩĩ, Ngai aromuhonia. Akĩamba gũkĩhurũka. Ĩĩ, Ngai aromuhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njuge nĩ tondũ gũkorwo atĩ kanitha nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa etĩkia na kanitha-inĩ wa na ũhoro-inĩ wa bũrũri. Na nĩ woria kĩũria kĩega mũno, woria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ agoka akahoerwo, rũciũ ũngĩ agoka. Ũrĩa ingĩenda kwĩra atungatĩri na njuge nĩ atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ andũ nĩ maroka makanitha-inĩ na arĩa rĩngĩ matiũkaga, koguo ũyũ nĩ mweke witũ wa kũmahunjĩria, ũyũ nĩ mweke witũ wa kũmera ũhoro wa ma na tũmere ũrĩa kwagĩrĩire na tũmere ũhoro wa ma. Tarĩu niĩ andũ mangĩũka nginya gwakwa kanitha-inĩ, bishop, niĩ gũtirĩ mũndũ njigagĩra guoko, na nĩ moĩ, nĩ moĩ na nĩ maranjigua. Mangĩũka gwakwa kanitha, gũtirĩ mũndũ njitagĩrĩria maguta, nĩ tondũ wa rĩrĩ, tiga Ngai no anjarĩirie anjĩre itĩrĩria ũyũ maguta. Sarakasi icio ndingĩtĩkĩra gwĩka. Koguo nĩ wega andũ makũrane ũhoro ũrĩa wa ma, makũrane o toguo mũtungatĩri arauga, andũ arĩa metĩtwo na andũ arĩa mena rĩtana. Na njoke o harĩa njugire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ gĩkĩritũhĩra mũtũrĩre nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo constitution, Njenga, nĩ tondũ constitution yugĩte atĩrĩrĩ, there is a freedom. freedom of worship. Ũguo nĩ kuga ona ũmũthĩ mũndũ angĩrũgama na ahingũre kanitha na uge andũ ere andũ magucagie bangi thĩinĩ wa kanitha, na ere andũ matambĩrĩirie praise and worship nĩ bangi marĩgucagia, kanitha ũyũ no ũkuona andũ magĩthiĩ na ndĩngĩhingwo kanitha ĩyo nĩ tondũ ithuothe twĩ rungu rwa gatiba ya bũrũri. Koguo ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ andũ arĩa etĩkia, andũ arĩa makũrĩtwo na thakame ya Jesu, marũgame na marũĩrĩre mwĩrĩ wa Kristo na marũgame na njĩra ĩrĩa ĩrĩ ya ma. Andũ aya wona moka thĩinĩ wa makanitha, tondũ no maroka na nĩ megũthiĩ na mbere gũka nginya rĩrĩa gĩthurano gĩgekwo, reke tũmahunjĩrie, reke tũmere ũhoro wa ma tũtekũ compromise. Gũtiramakanie kana nĩ ekũruta mbeca kana ndekũruta, nĩ tondũ o toguo twerwo nĩ mũtungatĩri, o twerwo nĩ bishop, indo ciothe nĩ cia Ngai na Ngai nĩ ahutagia ngoro cia andũ. Koguo gĩkorwo nĩ ũtonga kana nĩ kĩndũ ũrenda thĩinĩ wa kanitha, twarũgama na ũhoro wa ma, Ngai nĩwe gũcommand, Ngai nĩwe gwathana, na kĩrĩa tũkwenda nĩ tũkũgĩa. Ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcoka nĩ tũkũrania kiugo kĩrĩa kĩa thou says the Lord, atĩ ũũ nĩguo Jehova ekuuga, kĩathire kũ? Kĩathire harĩa kwarũgama gũkaigua atĩ ũũ nĩguo Jehova ekuga, gĩathire kũ kiugo kĩu? Na tũgũcoka twĩke atĩa? Tũcokie haha ha bũrũri ũyũ kuma tene mũno nĩ tuonire na arohurũka ũhoro President Moi nĩ athiaga kanitha. Nĩ ũkuona mũthuri ũcio e kanitha o kiumia na ũkaigua leo aliungana na waaminifu wengine. No hatirĩ regime yahũrire atongoria na atungatĩri ta regime yake. Hatirĩ regime yaitire thakame ya andũ acio a Bishop Muge arĩa angĩ. Hatirĩ regime. Tũgwĩka atĩa ona atongoria mambe manjie kuonio atĩ ũtanamba gũthiĩ kũrĩa kũngĩ, ha mbere nĩ kwamba kũigua ũrĩa Ngai arauga, tondũ gũtirĩ mũthamaki ũtarĩ prophet. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Gũtirĩ mũthamaki ũtarĩ prophet. No rĩu prophet nĩo maracaria thamaki, ti athamaki maracaria prophet. No ũrĩa andũ materetangaga nĩ mwageithio mũno nĩ Apostle Kibe, nauga nĩanjihia mũno mũno mũno, auga nĩ ũmũrutĩte kiugo. Asante sana my brother Apostle Kibe, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo wĩna ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Tũgĩcokeria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ matũra matiganĩte na kũu tũrore ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa andĩki aitũ a mohoro mambĩkĩte kambĩ. Tũikĩrie. Twathiĩ Kangundo Road gwa Top Care gũtinangia. Ona niĩ nĩkuo ndorete, nĩ tũthiĩ. Oh yes, ũyũ nĩguo mũgũnda wa Top Care gũkũ Kangundo Road, ndagĩka 10 tu kuma haha Joska. Barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega, kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũirige. Naguo thogora rĩ rakanyamũ kau we kũnyitanĩte we ngoja nĩ gũtinangia, gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginyagia 595,000 only. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Aya, Wairimu tũramũthia out ĩ hihi ciana cia ũkamũria mĩgũnda ĩkĩgaywo mwarĩkũ. Haya, ũrauga atĩa? Nĩkĩ? Ũtuĩke ndĩmuonie kũrĩa mĩgũnda ĩtigarĩire kũndũ kwĩna raithi kilomita 2 kuma harĩa Kangundo Road gũka ha mũgũnda-inĩ. Nĩ gũkũ gũgĩtagwo Dagmar Nguruni Green Gardens. Haya, na yũyũ. Nĩkĩ? Ndume hau na hau hena thitima. Ũkai ndĩmuonie. Iga, hingũra. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Thukuru nayo ndĩkĩrĩ o haha. Na maneiba rĩ, ĩ maya. Kũragia atĩrĩrĩ, nĩ macucangĩte mbei nginya 380,000. Na deposit ũraigĩra ciringi 50,000. Obici cianyu rĩ? Obici citũ rĩ, ci harĩa Ruiru bypass, CNM Center, first floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. O ũrĩa ũraruta wĩra noguo noguo nyama cia mwĩrĩ cinenehaga. Koguo na ngoro ĩkorwo nĩ ĩraruta wĩra rĩngĩ makĩria nĩ ũndũ wa high blood pressure no ĩrĩtunguha. Mũndũ angĩhũrwo mbica ya x-ray ngoro ĩkoneka ta ĩ nene, no kũneneha kũu nĩ gwa gũtunguha. Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. No wige purabu waku na gĩkeno. Ona ndũgetue ta mũtumia. Geria gũtuĩka mũrata wake ũmũninĩre ihoru. Aria we mũhe gĩkeno. We ũtũire ũmwendete. Karĩ kĩ atarĩ mũkenu mwĩ nake? Ewe nĩ we 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itina 100. Ĩ ũkarĩ ũi mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendicũ we. Wĩra gũkũruta ndenda, no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango ĩ. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign ke staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV. O ũrĩa ũraruta wĩra noguo noguo nyama cia mwĩrĩ cinenehaga. Koguo na ngoro ĩkorwo nĩ ĩraruta wĩra rĩngĩ makĩria nĩ ũndũ wa high blood pressure no ĩrĩtunguha. Mũndũ angĩhũrwo mbica ya x-ray ngoro ĩkoneka ta ĩ nene, no kũneneha kũu nĩ gwa gũtunguha. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. O ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũgũthiĩ matũũra matiganĩte, twanjĩrĩrie na itũũra rĩa Thĩka kũrĩa aikari a taũni ya Thĩka mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa thirikari kwambĩrĩria waki wa barabara ya kuma Thĩka gũthiĩ Garissa na ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũnina mũhatĩkano mũnene wa ngari taũni-inĩ ya Thĩka. Thirikari ĩratanya gwaka barabara ya birioni 5.5 na muoroto wa kwarahũra biacara na kũgacĩrithia ũkui wa kuma Thĩka nginya rũgongo rwa bũrũri. Taũni-inĩ ya Thĩka ĩgũmagĩrwo nĩ mũhatĩkano mũnene na ngari ingĩ igakorwo cihatĩkanĩte kũu nĩ ũndũ wa barabara njeke ĩrĩa yumaga Thĩka ĩgĩthiĩ Garissa na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Makongeni. Aikari a nao magakĩkenerera itua rĩrĩ makiuga mathĩna maingĩ marĩa mageragĩra na gũte mbia nĩ mĩhatĩkano thĩinĩ wa mĩhatĩkano ũyũ ngari cierekeire mũhatĩkano wa ngari mathĩna macio merekeire gũthira gũkũ, nao atwarithia a nduthi makĩũria Kenha ĩkamahe thitĩnji ingĩ iria marĩkoragwo nacio. Nĩ ũndũ wa jamu ĩyo Na bara nĩ ngunderu na bara nĩ ciahanire ta cihingĩkĩte. Koguo rĩrĩa bara ĩkwaramio nĩ tũgũkorwo twĩna ũhoro mwega mũno wa kũhota gũthũkũma wega. Na ĩgũkua ciringi bilioni 5 na milioni 500. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno ciaheanwo nĩ thirikari gũkũ Thĩka cia kwaramia taũni ya Thĩka. Industries iria cikoretwo ciĩ gũkũ Thĩka cikuĩte nĩ cikũhota kũriũka rĩngĩ. Mawĩra nĩ mekũriũka barabara ĩno ya ramio, na koguo nĩ tũkwenda kũgatha thirikari itũ ya Uhuru Muigai Kenyatta na Jubilee, tũmĩcokerie ngatho mũno. Barabara ĩno ĩgĩakwo tũconsider ta riders, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ tũkoragwo twakĩte shades hakuhĩ na barabara mũno. Ciomorwo magĩaka na maconsider no matwakĩre shade njega na shade igũkorwo ho cirasti kwa kahinda kanene. Tondũ bara ĩno ĩkoragwo ona ĩ njeke na tũga spend mathaa maingĩ mũno, na kinya ũkona ona ngari citũ nyingĩ nĩ overlapaga, makanyitwo magathũkia ngari. Koguo gwakwo kwa bara ĩno nĩ gũkorwo kwĩna ũteithio mũnene mũno harĩ sector ĩno itũ na ona kũrĩ andũ a Thĩka, nĩ tondũ bara ĩno nĩ ĩgũkũria Thĩka na njĩra nene. Ũcio nĩ mwena wa Thĩka. Reke rĩu tũthiĩ nyingĩ itũra rĩa kũrĩa kaunti ya Embu, kũrĩa aikari a taũni ya Embu nĩ marakarĩtio mũno mũno nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũtiganĩrio kana gũtiganĩrio gwa gĩko kĩrĩa taũni ĩno ĩkoragwo ĩkĩona o mũthenya o mũthenya mabarabara-inĩ na kũrĩa kũngĩ, makauga gũtirĩ na mũrogoti. Kĩrĩa kĩramarakaria aikari aya makĩria nĩ kuona gũtirĩ handũ mũndũ arathiĩ taũni ĩno akaga gũcemania na ihũba cia gĩko, ũndũ ũrĩa rĩu ũramatiga na thoni cia kũrehe ageni taũni-inĩ ĩno. Gĩconoko gĩkĩ amwe marauga kanjũ ndĩtĩkaraga kũrogota igoti, ndĩtigaga kũrogota igoti, ũndũ motungata ma ũtheru matitabanagio thĩinĩ wa itũra rĩu. Maugĩte makoretwo makĩgeria kwaranĩria na arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrogota gĩko gĩkĩ, ĩndĩ kĩrĩro kĩao gĩtũire gĩthiaga gĩtaigĩte kũiguo nĩ mũndũ onao. Marauma kũraca nĩ maramaka maroka makĩroragĩra gĩko gĩkĩ kĩaba. Mũndũ auma Nairobi akĩhĩtũka bara ũrĩa takataka ĩ gatagatĩ ga taũni, na kwĩna andũ arandĩka kũruta wĩra ũcio. No andũ arĩa andĩke matirĩ bagwa nĩ mbura ĩhĩtũkaga baigĩtagwo andũ karagita, bandũ ba karagita nĩ mbunda ĩkururĩtie gĩkari na nĩ gataragĩrwo maguta na gakarĩbwo mũico wa mweri na nĩ andũ. Rĩu twathiĩ thirikari nene ĩtũrorie macira itũthiĩ kũrĩa thĩna ĩno, no tũrarĩhwo goti na takataka nĩ ĩno kwa tũkũrwarĩra korera aba. Aibu ĩrĩa yaba kwanza nĩ njũku mũno tondũ nginya Embu ĩnĩ taũni ĩcikene nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ develop, ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩ taũni nene mũno, lakini nginya ithaa rĩrĩ nginya ũkiurwo na kũrĩa mũrata waku ndũngĩbaka kũmwĩra kaumĩte Embu county nĩ ũndũ wa aibu ĩrĩa ĩ barabara ĩno. Nĩ tũraigua twĩna aibu akorwo nĩ ahũri a biacara kanjwĩra mũkagwĩtia mbeca kĩroko tene na mũndũ ũcio ti mũthũkũmu na ndaratungatwo wega. Koguo niĩ kĩrĩa nĩngĩvoya kĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte tũkathurana mweri wa 4 na mweri 9, tafadhali nĩngĩũria andũ matigece gwĩtĩkĩra kũthura mũndũ nĩ ũndũ wa kũbakwa kana nĩ ũndũ wa mbeca. Pengine nĩ wega andũ macarie atongoria, tondũ mũtongoria ti mbeca na ti kũbakana. Mũikia wa kura nĩkĩ wĩgerete ngero ĩno. Rĩu nĩbo tũkĩvoya ingĩ tũkavoya thirikari nene ĩmevũre kũrũtha nĩguo nĩ maũndũ mama ta macibitari matũcokerie kĩrĩ national government, tondũ rĩu mwananchi wa kawaida ũratũkũbota nginya kũrĩba NHIF atĩ na ũboti arakua akĩonaga nĩmwona rĩu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Macio nĩ matũra merĩ tu, Thĩka na Embu. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ matũra mangĩ matiganĩte tũkĩaranagĩria nginya na andĩki aitũ a mohoro tũigue ũrĩa kũrathiĩ mwena ũcio. Tuma ndereti-inĩ ũmũthĩ harĩa tũrarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ mũgambo wa kanitha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na tũgĩikĩria Bishop nĩ twakorwo tũkĩũrania tũgũkinya ha tũcoke harĩa kanitha warĩ, harĩa kweragwo atĩ ũũ nĩguo Jehova ekuga, thou says the Lord. Thank you mũno Bwana Njenga. Tũgĩcoka harĩa kiugo kĩrĩ that ũũ nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Nĩ kũrĩ na conditions inya tũkoragwo tũhetwo nĩ Ngai, nake agatũhe 3 promises. Ũngĩthoma thĩinĩ wa 2 Chronicles, na nĩ yugagwo mũno na nĩ ĩthomagwo mũno, 7 verse 14, warĩ ũhoro wa gũcokerithĩria maathani. Yugaga, if my people who are called by my name, not every Dick and Harry, if my people who are called by my name. Tondũ to be gwĩtwo arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩa Mwathani nĩ magarũrũkaga kuma kũrĩ evil ways, makĩrwo mangĩkanaigua ũrĩa Ngai aroiga, mangĩkanahoya, mangĩkanahera, mangĩkanacokerera Ngai. Maũndũ macio rĩ, nĩ maũndũ so detailed, tondũ andũ matirĩ mamenya ciugo icio, cardinal meaning ya ciugo icio wega. Nĩkĩo ngũkĩte na Bibilia nĩgetha tũrore, tondũ ndanakĩona ona gũthiĩte Uhuru Park, na kiugo kĩu gĩgagĩthomwo. No nĩ ngwenda njĩke kĩndũ gĩtagwo exposition. Ndakwĩrire I'm a doctor in Christian education. Na ciugo icio cikiugaga atĩrĩrĩ, if my people who are called by my name, if they would seek. To seek is a verb, to be in constant search of something until you get it. If they would seek and turn, if my people who are called by my name, one, number one, they humble themselves. Na no nyende kuga to humble, kwĩnyihia nĩ kuga we recognize our failure. Nĩ kuga tuonanie sorrow for the sin and renew our commitment to God's will. That is how to humble. Tondũ kũhumble ti ta ũrĩa twĩragwo atĩ wĩnyihie tarĩ gũkumĩrĩra. Nĩ na kũu ngoro-inĩ, from within, tũkerwo to recognize our failures, tuonanie our sorrow for sin, to renew our commitment to do God's will. To humble ourselves before God nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, it means recognizing one's spiritual poverty. Ũguo o mũndũ o wothe kuma ũrĩa mũnene, tondũ twĩna mũndũ Kenya, the most anointed person in Kenya is our president, na nĩ kũbatara kũheo gĩtĩo tondũ by virtue of owe tu nĩwe most anointed. Rĩu ndũngĩkĩmũrucĩra ciugo, nĩ harĩ na gĩtĩo gĩa ũrĩa Ngai amũtuĩte. You see, when I look at the president, ndoraga ngona it's like a home where in the smallest unit of a family there is a husband and the wife. No Ngai we mwene akoiga atĩrĩrĩ, the husband is the head. By virtue of kwĩna mũthuri na mũtumia, Ngai akoiga atĩ the husband is the head. So to nĩ Ngai woiga rĩ, tũtikĩrĩ na option. Ũguo ũcio head, center of reference rĩ, no mũhaka tũmũtĩe. Now kuma we rĩ na nginya ithuĩ tũcoke twĩke ũndũ ũngĩ after being humble, to pray. Prayer without obedience is an empty performance. Prayer without obedience, ona ũngĩtinda ũkĩhoya Ngai atĩa na wĩhinge atĩa, Na ndwathĩke. Na ndũrathĩkĩra God and his word, is an empty performance. Haha tũrerwo atĩrĩrĩ, tũngĩhoya rĩ, na kũhoya nĩ kuga atĩrĩrĩ, we must cry out desperately to God, tũrĩre mũno for his mercy and completely depend on him. Kũu nĩ nĩkuo kũhoya. Number 3, twĩke atĩrĩrĩ, to seek his face. Kũ seek face yake nĩ gũtuĩka diligently turning to God with the whole heart and longing for him. Ĩyo nĩyo ĩtagwo seeking. Number 4 ĩkoiga atĩrĩrĩ, if we turn from our wicked ways. Tũkaheo condition inya, nake Ngai akaheana promises ithatũ. Akoiga, then I will hear from heaven. Ũndũ wa mbere, he will hear from heaven. Number 2, he will forgive his people and cleanse them from their sins and restore their favor. Number 3, he will heal. Rĩu no tũcokire o harĩa, na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, Kenya, we are misled that tũtirĩ tũramenya andũ acio metagwo athĩnjĩri Ngai, arĩa Ngai apikĩte nĩa nĩgetha mahote kweretha ũhoro ũyũ wa Ngai na ihoto itangĩthanganĩka, nĩgetha ona wĩ harĩa ũrĩ ũmenyage atĩrĩrĩ, he mũndũ ũngĩkora ũngĩgũtarĩria ũhoro ũyũ na ũhoreri na ihoto itangĩthanganĩka, nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ, from the Hebrew context yoigĩte atĩa, na that is in terms of Kĩrĩkanĩro Gĩkũrũ. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩerũ tũkĩrore in the Greek context kĩoigĩte atĩa, tondũ tugaga a text without the context is a pretext to prove a liar. Na andũ aingĩ arĩa tũkoragwo twĩ nayo twĩ nao kĩhunjio-inĩ makoragwo marĩ a pretext. A text without the context, tondũ haha twathoma no mũhaka tũ contextualize haroiga atĩa, nĩgetha tũhote kũigua atĩrĩrĩ, nĩ Ngai waria from the word go. Ithuothe tũgĩtuĩke andũ megwĩka maũndũ mana, humbling ourselves, kuona o mũndũ one failure yake, tũcoke tũhote kũhoya Ngai desperately for mercy, nĩgetha atũcokerie riri witũ, tũcoke tũmũ seek. Seeking, it is to diligently turning to God with the whole heart, not partially. Tũcoke to turn from evil. Rĩu twahoya nĩ ekũigua. Rĩu tũkĩhoyaga mahoya marĩa religious metagwo the Lord's Prayer, ritualistic prayer, na yarĩ pattern to follow. O kiumia ũkaigua kanitha ũroiga atĩ Ngai tuge ihoya rĩa Mwathani, tũkoiga Ithe witũ ũrĩ igũrũ, akamarora aya ndĩ ithe wao. Twambĩrĩria kũgwĩra o hau, tondũ kiugo Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Ithe witũ kĩo giki kĩminaga recognition, relationship. Ithe witũ nĩ relationship. Akahũgũka, who art in heaven is a recognition kũrĩa akoragwo. Hallowed be thy name nĩ adoration, thy kingdom come nĩ anticipation. Tũtarĩ tũrakinya kũu guothe 23 elements. The Lord's Prayer has 23 elements. Na ithuothe tũgũagĩra the Lord's Prayer tondũ tũmwĩtaga Ithe witũ. Ona ũrakĩona aya aheani a bangi nĩ maroiga Ngai amũrathime. Rĩu Ngai ũrĩkũ? Ĩ nĩ wanyita? Rĩu nĩ tũrenda kũrora atĩrĩrĩ, do we really know Mwathani akĩrutana ihoya rĩa Mwathani rĩaminaga twambe tũgĩe na relationship nake? Na nĩkĩo haha aroiga atĩrĩrĩ, if my people who are called by my name. You don't mouth about the Lord's Prayer, you must relate first with him, nĩgetha a pay attention, athe araika, nĩgetha araika makwated. Rĩu tũgwĩrĩire kwaga kũrirĩti na Ngai, tũgagĩtuĩka andũ so human, humanly speaking, tũgagĩkorwo na temperaments iria inya, tondũ temperaments ciĩragwo atĩrĩrĩ, there are four and you can belong to either two or three. You cannot belong to one or four, but you can belong to two or three. Ũgakĩona andũ humanly speaking mena human behavior minus Christ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũgũtũma tũgĩe na thĩna mũno. Rĩu no tũcokire magomano-inĩ ma kiugo, nĩgetha Ngai ahonie bũrũri ũyũ. O harĩa o magomano-inĩ. Harĩa magomano-inĩ ma kiugo, atĩ mũndũ oiga "Thus says the Lord", nĩ Ngai ararĩrĩria like an ambassador, na ũhoro ũcio ũka flow, gũkagĩa na impartation, andũ makaigua nĩ Ngai waria. Amen. Bishofu Njoroge nĩ arehe ũhoro wa nginya ihoya, na ndathikĩrĩria conversation ĩno, ndĩrona atĩrĩrĩ, then bũrũri ũkĩũrĩte nĩ ũndũ wa kũgĩa na ethĩnjĩri handũ ha athĩnjĩri Ngai. Yes, you are very atĩ right. Andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩonia andũ gacĩra nĩko gaka. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ, wathiĩ India, ũgakora hatirĩ ũndũ andũ acio mangĩka matarĩ marahoya ngai ciao, na mathiĩ temple morie ũrĩa kũrathiĩ. Njĩrĩga gũthiĩ mũthenya ũngĩ kũndũ gũgwĩtwo Bali, na andũ aya bũrũri ũcio wa Bali in Indonesia mokĩraga rũcinĩ tene mũno, and it has become a tourist attraction. Mokĩraga rũcinĩ tene mũno nĩkĩ? Tondũ rũcinĩ rũu he temple yao ĩkoragwo ũtukũ ĩthikĩtwo nĩ maĩ. Rũcinĩ maĩ makanjia gũthiĩ, magĩthiaga, magĩthiaga, magĩthiaga nginya temple ĩgatigwo rĩu nĩ temple. No maĩ macio o ũrĩa marathiĩ, noguo atungatĩri ao, ndĩkĩmete ũguo, kana their priests, athĩnjĩri Ngai ao. Athĩnjĩri a ngai, ngai icio Ngai ciao, ciao. Nĩguo maroka na mĩcumaa, marathiĩ magĩikagia maĩ-inĩ na mahũa, atĩ maĩ marathiĩ mamũthiĩte, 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 akĩrĩkia kũiyũrĩte ng'a andũ. Andũ acio mokĩraga thaa 10 nĩguo mathiĩ makahoe. Gũkũ ũrogeria kwĩra mũndũ ona ahoere irio. Koguo twakinya haha he twakĩona atĩ aya atungatĩri na athĩnjĩri Ngai nĩo magĩtete bũrũri ũyũ. Na harĩa ihoya rĩngĩ rĩragĩthiĩ na mbere rĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Rĩu na hingo ciothe, always. Nĩ lifestyle. Ngwatanĩro, Roho Mũtheru nĩ agĩtigire gũkorwo na ngwatanĩro na andũ othe, nĩ athire, nĩ aumire, kanitha ciatigirwo ũguo. Ah, Njenga, kanitha itirĩ ciatigwo ũguo, na nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ kwagaga matigari, namo tũmetaga remnants. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ Ngai atũhe roho wa gũkũrana, na tũkũrane andũ arĩa metĩtwo na andũ arĩa a kwĩĩta. Ũndũ wa kerĩ, tũcokie kanitha wa Ngai harĩa wagĩrĩire. Na gũcokia kanitha wa Ngai nĩ gwĩka atĩa? O toguo twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Chronicles, ũhoro wa kwĩrira, ũhoro wa gũcokerera Ngai. Na nĩ nyonete ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ gũkoretwo na atungatĩri aingĩ mũno makoretwo makĩbanga mahoya. Ta rĩu nĩ tũrarĩ na mahoya manene mũno mararĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twetaga National Peace Caravan, marathungũkirwo Kenya ng'ima, kaunti ciothe 47, athĩnjĩri Ngai makĩhoyaga, makĩrathimaga matũra, tondũ acio nĩ arĩa Ngai etĩte na akamonia nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ kũhorohia kana gũthiĩ kũhoya Ngai nĩ tondũ wa bũrũri. So ũndũ ũmwe ingĩenda kuga nĩ atĩ athĩnjĩri Ngai marĩ o kuo, andũ ama marĩ o kuo. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ tũkũrane nũ wa ma na ũtarĩ wa ma. Na njĩra ĩmwe nĩ kuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ thĩinĩ wa nyũmba cia ihoero rĩ, rekei tũrũgame, andũ marũgame na ũhoro wa ma. Na kũrũgama na ũhoro wa ma nĩ kuga atĩa? Kwaga gũ compromise the gospel nĩ tondũ wa ũtonga, nĩ tondũ wa ũnene. Tondũ rĩngĩ ũgathiĩ ũgakora mũtungatĩri nĩ athondekete kĩhunjio, no mũndũ mũna atonya, nĩ tondũ nĩ ũrenda kĩhunjio kĩu gĩtuĩke gĩa kũmwagĩrĩra, ũgacenjia nginya ũrĩa ũkũbangĩte kũhunjia, tondũ nĩ ũrenda kũhunjia sermon ĩrĩa ĩkũmũfavor. Koguo kĩndũ kĩa kĩama nĩ andũ marũgame na ũhoro wa ma, mate kũ compromise kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia. Ta ihinda rĩ ihinda rĩa ũteti, ũteti nĩ toguo ũtigarĩte thikũ 33. Thutha wa hau rĩ, kiugo kĩa Ngai no gĩgũthiĩ na mbere. Na nĩ tondũ toguo twerwo nĩ bishop, na nĩ wega tondũ ũmũthĩ nĩ wĩtire mwarimũ wa Bibilia. O mũndũ akĩheo kĩrĩa Ngai amũhete, nĩ wĩtire mwarimũ wa Bibilia. Ũma nĩ atĩ thutha wa gĩthurano kanitha no ĩgũthiĩ na mbere, kiugo kĩa Ngai no gĩgũthiĩ na mbere. Koguo tũtikae gwĩtĩkĩra gũthũkia kanitha nĩ kana gũthũkia kanitha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo matũrigicĩirie. Na andũ magĩe na roho wa gũkũrana, discernment spirit, andũ magĩe na ũhoro wa gũkũrana harĩa hagĩrĩire. Ũngĩkorwo nĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, okorwo nĩ matũra-inĩ maitũ, kwĩna makanitha maingĩ mũno, no etĩkia nĩ magĩrĩirwo gũkorwo o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ akũrane kanitha ĩno ĩrĩa athiaga kana harĩa athiaga ihoero, nĩ ma hena roho wa Ngai. Na tũtingĩrũgama haha tuge nĩ tũkwenda gũtuĩra andũ matua. Toguo bishop auga, andũ acio mahoyaga rĩngĩ ihoya rĩa Mwathani o kiumia, andũ arĩa mahoyaga okorwo nĩ liturgy, matiĩkaga ũru, nĩ mekaga ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ tũtingĩmatuĩra. Kwĩ kanitha nyingĩ mũno ciĩtĩkĩtie ũguo, na ũngĩkorwo ũcio nĩguo wĩtĩkio wao, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũhe gĩtĩo. Ũma nĩ atĩ ithuothe nĩ Ngai tũracaria, nĩ muoyo tũrahoya, na njĩra yothe ĩrĩa tũkũhoya, as long as tũtikuma ũhoro-inĩ wa Ngai kana tũtikũ entertain maũndũ marĩa mekũruta andũ aitũ wega-inĩ wa Ngai, ta rĩu gũka kũreha mũndũ angĩaga gũthiĩ gũthoma. Koguo nĩ wega mbere andũ mathiĩ magathome, tondũ rĩrĩa wathiĩ gũthoma nĩ ũkũgĩa na ũmenyo. Number 2, warĩkia kũgĩa na ũmenyo nĩ ũkũhota kũ-interpret okorwo nĩ Bibilia ĩno, ũkahunjĩria andũ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Rekei tũhe andũ ũmenyo, rekei tũhe andũ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire, tũtegũgĩcambucũra kana tũtekũrutaruta nĩ ũndũ wa kwenda kũ favor seasons kana kũ favor season kana mahinda, tondũ mahinda nĩ mokaga magathira, season nĩ ithiraga. Ta rĩu ihinda rĩrĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ũrathũkirie Bibilia kana ũrathũkirie kĩhunjio nĩ tondũ wa gĩthurano rĩ, gĩthurano gĩathira gathiĩ kũ? Gĩthurano gĩathira kahunjia kĩ? Kĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria. Seasons, times and seasons. Na morutani, morutani, wameta morutani. Morutani mahĩtanu. Mahĩtanu. Ũkaigua atĩ ona kĩrĩkanĩro kũrĩ ũmwe nake mũnabii ũrĩa ũka na arute andũ, amahĩtithie. Ĩ, na nĩho ngwĩria thĩna rĩu twĩ naguo mũthĩ rĩ, mũndũ ona angĩũka agĩe na ũrutani wake rĩ, constitution ya bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ mũhete watha, nĩ mũhete gwĩtĩkĩrĩka. Ĩ, nĩ ũramenya nginya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa matetĩkĩtie kwĩ Ngai, organization ĩyo nĩ registered nĩ thirikari. Koguo rĩ, nĩ ũgwati twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, makĩria thĩinĩ wa kanitha, tondũ kanitha ĩngĩaga gũkĩra na ĩrũgame na magũrũ mayo na ĩcokie kanitha harĩa yarĩ kĩambĩrĩria, ũgũthiĩ o ũrĩa andũ marathiĩ makĩrutagwo wega-inĩ wa Ngai, magakinya hĩndĩ morutani marĩa marĩ mama matuĩke nĩ mekũtuĩka suppressed kana nĩ mekũhinyĩrĩrio nĩ maya maroka mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Nĩ ũtĩtĩrithagia mũno, bishop, ũkauga atĩ we no uga no nginyagia andũ mathome, mũndũ wothe Na nĩguo ũrenda ndekĩra kũrũgama hinya. pulpit-inĩ, o toguo auga atĩ no nginyagia mũndũ wothe ũkũrũgama harĩa mathabahu-inĩ no nginyagia akorwo na ũgĩ fulani enaguo. Tũrathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Rwanda. Rwanda, President Kagame arahinga all churches. Na gĩtũmi, andũ no makorwo makĩũria Kagame ahingire makanitha nĩkĩ. Ahingire makanitha nĩ tondũ wa ũrĩa guokĩte anabii aingĩ. Anabii maroka magakorwo nĩguo Ngai arauga, no akora andũ ake no kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio kũruta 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 kũruta. Akiuga kanitha ici ciothe ciothe ciambe cihingwo, mũndũ ũtathiĩte thukuru na mũndũ foreigners, tondũ ona foreigners mokaga, o mũndũ warota, o mũndũ ũngĩhota kũ interpret kĩroto othe. Na unfortunately, nĩ kũrarĩ Akenya aingĩ mũno mũno kũrĩa mararĩ na makanitha na magakorwo makĩ-extort andũ. Na aka insist atĩ no nginyagia mũndũ wothe ũgũkorwo agĩthiĩ harĩa mathabahu-inĩ gũkũ atĩa, tondũ o okĩra thutha wa mita 3 kana mita 200 he kanitha, he kanitha, he kanitha, he kanitha, he kanitha. Tũgwĩka atĩa tũcokanĩrĩrie kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo gĩ kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Bishop, atanaria no njĩtĩkĩrie njuge kaũndũ. Ihinda rĩho rĩrĩa rĩrarĩ kuo rĩ, o mũndũ wothe nĩ angĩrokĩrire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ahingũre kanitha wake. Na kuga kũhingũra kanitha wake nĩ kuga atĩa? No ũrĩa ũngĩhingũra nduka rũcinĩ, kũrĩa andũ marokagĩra rũcinĩ, mũndũ agathiĩ akahingũra kanitha kũringana na ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. No atungatĩri kana athĩnjĩri Ngai arĩa anene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twanakorwo nginya hĩndĩ tũkagĩa na cikaro nginya mũnene wa bũrũri, na ndanakorwo nginya gĩikaro, twanathiĩ nginya State House kwaria na mũthamaki. Na ndagĩka ĩno twarie nawe rĩ, makanitha nĩ mambĩrĩria kwandĩkithio, no ũngĩrora mendekithia kana requirements iria ciĩho mũthenya wa ũmũthĩ kũhingũra kanitha, one of the requirements, no nginya mũtungatĩri akorwo ena qualification kana athiĩte thĩinĩ wa thukuru ya kwĩruta Bibilia na ĩkorwo thukuru recognized. Ũcio nĩguo watho ũmwe ũrĩa wĩho mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩregister kanitha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndirenda kuga ũguo tondũ ndikĩrĩ, ndirutaga wĩra kwa registrar, no ũguo nĩ njũĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa makanitha thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Ũguo nĩ kuonania atĩ ona thirikari rĩ, ona ĩtakinyĩte harĩa Rwanda yakinyĩte kũhinga makanitha rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩgĩte na ũndũ ũcio wa kũ-regulate ũhoro wa nĩa magũkorwo akĩhingũra kanitha, okorwo nĩ ũhoro wake ta kũruta ũhoro wa magoti kana kĩndũ ta ũhoro wa PIN, ũhoro wa compliance, maũndũ ta macio meho mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩregister kanitha thĩinĩ wa Kenya. Tũtiũĩ rũciũ ũrĩa gũgathiĩ. Ũyũ no ikinya rĩa mbere rĩa kuga atĩ ũkĩhingũra kanitha ma no mendekithia. Rũciũ tũtiũĩ kana, tondũ o kanitha o mwaka o mwaka njenga nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo return gwa thirikari o mwaka o mwaka. Koguo tũtiũĩ kana kwĩ hĩndĩ ĩgakinya gũkĩrwo mũgĩka return rĩ, mũrehe nginya return ya atungatĩri anyu na qualification ciao. Tũtiũĩ harĩa twerekeire. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoretwo magĩtongoria kanitha, especially andũ arĩa njugire metĩtwo na rĩtana rĩa ma, nĩ makoretwo makĩgeria mũno kũrehe sanity thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, tondũ nĩ tũrakinyĩte hĩndĩ o mũndũ aga wĩra akauga wĩra nĩ kũhunjia, agathiĩ akahingũra kanitha. O na ũngĩmũria wathomeire kũ, ndangĩkwĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũngĩenda gũtuĩka ndagĩtarĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, no nginya ũthiĩ kĩama kĩa dentist, whatever, Ũgĩkĩra ũthiĩ kabuti. ũthiĩ ũgeke, ũthiĩ ũkorwo na marũa. Ndũngĩthiĩ wĩkĩre kabuti ka white ũthiĩ uge wĩ ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũngĩenda kũbundithia kana gũthiĩ gũthomithania thukuru rĩ, he watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ TSC atĩ no nginya ũkorwo registered nĩ TSC na ũkorwo na marũa macio. No rĩu okorwo nĩ kanitha rĩ, ũndũ ũcio ndũkoretwo wĩkuo, na nĩguo tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, reke tũgĩe na ũndũ ũcio wa kwĩyatha. Kanitha tũgĩe na ũndũ wa kwĩyatha kũgerera ikundi iria ciĩkuo, ikundi ta NCCK, EAK, UIC, nĩguo andũ kũgĩe na sanity thĩinĩ wa wĩra wa Ngai na kũgĩe na gĩtĩo thĩinĩ wa kanitha. Tondũ ũmũthĩ ũngĩkorwo kanitha, nĩ tuge nĩ kanitha nĩ waku Njenga, ũmũthĩ ũngĩenda kwanjĩrĩria ĩtagwo Njenga Ministry, nĩ ũkwambĩrĩria na wenda gwĩtana nginya ũigĩre andũ nginya moko na ũrĩa ũkwenda gwĩka rĩ, nginya ona moke ũmũthĩ, moke hwainĩ, moke thaa 7, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. No ndĩna wĩtĩkia atĩ o ũrĩa tũrathiĩ nĩ tũgũkinya hĩndĩ kũgĩe na sanity thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na makanitha maikare ta ũguo ũraigua Rwanda ũmũthĩ makanitha mahuana. Ũmũthĩ ndũngĩthiĩ ũguo kũhingũra kanitha Rwanda, ndũngĩthiĩ ũguo atĩ nĩ wahingũra kanitha cia Rwanda, kũhingũra kanitha nginya andũ a public health nĩ mokaga kũrora nyũmba ĩyo ĩhuana, nyũmba ĩyo mĩrango ĩhuana atĩa, ndirica ihuana atĩa, kũngĩgĩa mwaki andũ mangĩũrĩra kũ. Ũguo nĩguo kũhuana Rwanda mũthenya wa ũmũthĩ. And I believe ona kanitha maũndũ macio no tũgũkorwo tũkĩrora, tondũ igũrũ wa gũkorwo nĩ tũrateithia andũ njĩra ya kĩroho, ona mũikarĩre wao gũkũ thĩ, ona safety yao gũkũ thĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora. Atĩ gũcokia kanitha the sanity of the church. Of the church. Right, rĩu na niĩ thank you Bwana Njenga na Archbishop. Nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa ũrutani mũhĩtanu. Rĩu mũndũ atangĩthoma ndangĩhota kũmenya distinction ya ũrutani ũrĩa wa ma wa wĩtĩkio, ũrĩa Paũlũ oigaga atĩ andũ nĩ makeherera ũrutani ũrĩa wa ma wa wĩtĩkio na marũmĩrĩre maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. No igua rĩu he maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono, na nĩ Biblia yugĩte ũguo. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, ũngĩthoma Second Thessalonians 2 ĩ yothe ĩna 12 verses, no nyende ũrore verse 9 to 12. Yugaga gũka kwa mũpinga Kristo kũgoka na njĩra ya magegania manene mũno, agoka akĩringaga ciama na morirũ nĩgetha ahenie andũ othe arĩa maregire ũhoro wa ma nĩgetha mahonokio. Verse 11 ĩkoiga atĩrĩrĩ, "For this reason God has released a powerful delusion that these people will believe a lie to qualify for hell because they have rejected the truth." Ngai agakorwo ena marakara manene tondũ andũ macemanagia nĩ ũndũ wa social reasons. Kanitha as a club, maticemanagia for worship. Rĩu rĩ, marega ũhoro wa ma rĩ, Athesalonike ĩroiga atĩrĩrĩ, marega ũhoro wa ma rĩ, Ngai nake akarelease roho wa maheni ũkĩmatungatĩre ũcio mendaga. Rĩu nĩkĩo ũgũkora no tũkorwo na makanitha manene na nĩ mega, no matiraria ũhoro wa ma, nĩ andũ marakenio nĩ maũndũ marĩa matarĩ ma ma. Rĩu ũhoro wa ma nĩgetha ũnyitĩkane rĩ, na harĩa njugaga no mũhaka andũ mathome rĩ, kũhunjia gũtirĩ mũndũ ũtangĩhunjia, ona caitani no ahunjie, ona anahunjia, ona anera Jesu atĩrĩrĩ, ĩka ũguo tondũ nĩ kwandĩke. No tondũ Jesu, 75% ya Jesu ndarĩ mũhunjia, arĩ mũrutani rĩ, mũndũ ũkũrũgama na kanitha rĩ, no mũhaka akorwo arĩ mũrutani, nake mũrutani no nginya akorwo akĩrĩ mũrute. Na nĩkĩo Paulo ũnathoma law, 26 years of law, nĩgetha etuo mwandĩki marũa, the scribes, nĩ athire thukuru. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, "I was in Arabian desert for 3 years," nĩgetha arutwo ũhoro wa roho mũtheru. Rĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhunjia, ahunjie hunjiai, no twakinya nĩ kũrutana ũrĩa maandĩko magĩrĩirwo kũrutana, tondũ the difference between preaching and teaching is like the difference between reading and studying. Reading is like rowing a boat towards the lake. It's easy to row. But studying or teaching is drifting the same boat into the lake. There is a lot of effort to put. Nĩyo twĩtaga gĩthũngũ kĩhũthũ induction and deductions. Twĩ university tugaga atĩrĩrĩ, exegesis and eisegesis, ũhoro wa kũrora ũgatambũra kiugo ũguo. Rĩu rĩ, kanitha ndũrenda hunjia, ũrenda arutani, tondũ caitani rĩ, no ũmwe wa hunjia No twakinya kũrutana ũhoro wa ma rĩ, tũranini mũndũ ũraũmenya ũhoro wa ma kũũteithũrana kuma kũrĩ ũrĩa wa mathara. Ĩĩ, nĩkĩo gĩthomo kĩrokĩra hau. Na Jesu nĩ athomithirie andũ ake. As an example, Jesu akuĩte ũhoro ũcio from the school of prophets that was begun by Samuel. Tondũ the Old Testament is incomplete without the New Testament. The New Testament is a sequel of the Old Testament. Now, Jesu rĩ, nĩ ũndũ wa the school of prophets that was begun by Moses, nake Jesu akĩanjia thukuru yake, akĩra andũ ũkai ndĩmũtue. Andũ marĩ expert a thamaki, akona angĩkorwo no ũhote gũtega kanyamũ squirrel, reke nguonie ũndũ ũngĩ mũhũthũ gũtega andũ. Agĩkĩmaruta for 3.5 years. Na the 6 months akĩambĩrĩria kũmatũma practicum. Rĩrĩa matũmaga 72, akamatũma 60, akamatũma marĩ 12. Na nginya amwe makĩgwa kĩgeranio tondũ hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa oigire nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Thĩinĩ wa 72 arutwo makĩrega kũrĩa mũgate ũcio wa muoyo we. Makĩhũndũka 60, agĩtigwo na 12. Na matiramenya atĩrĩrĩ, the manna from the wilderness, manna was a small round white sweet cake. Ũngĩka interpretation ya manna nĩ Jesus in the New Testament. Manna small, humbleness, white, purity, sweetness, yeah? Sweet. Sweetness ya gospel. And the cake is the bread. Yes. Arauga atĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Rĩu rĩ, arĩa matanyitaga wega rĩ, ona ũmwe wao nĩ Judas rĩ. Tondũ agĩkunyanĩire Jesu na agĩikara na mbeca mwaka mũgima. Mwaka mũgima mbeca enacio. Exposition yugaga mwaka mũgima mbeca enacio. Seeking for an opportunity. Ũguo no ũkorwo na mũndũ agũikarĩra mwaka mũgima seeking for an opportunity gũkũng'aũra. Rĩu no nginya andũ mathome nĩgetha mamenye maũndũ matatũ. Bible ĩthomagwo na maũndũ matatũ na ndoigĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha. Observation. The Bible is the simplest book to understand. Observation yugaga atĩrĩrĩ, you read this text to understand what it says, to know what it says, to determine what it says and what it does not say. Ũcokere ni number 2. Ũthome oro rĩngĩ ũhorie what does it mean? Because this is what it says, what does it mean? Ũcoke oro ho wĩyũrie, because this is what it says and this is what it means, what am I going to do? Number 4, what am I going to tell people? Rĩu mũndũ atangĩikara magũrũ-inĩ ta Paũlũ arĩ magũrũ-inĩ ma Gamalieli rĩ, professor wetagwo Gamalieli rĩ, angĩhota atĩa kũhĩtũkio? Tũcoke Njenga ũnjĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ, ithe 2 Timothy 2:15 ndĩroiga atĩrĩrĩ, study to show yourself an approved worker. Ithe ti maandĩko maroiga ũguo? Ũkũ approve no? Ũkũ approve no? Wethomera. Study to show yourself an approved worker. 2, a workman that needs not to be ashamed. A workman who rightly divides the word of truth. Ndeti maũndũ matatũ marerwo? Now, no ũgũka kũ approve. Niĩ nĩ thomithĩtie Njenga andũ. Andũ erĩ maumire UK. Makĩnjĩra UK nĩkuo gũkoragwo na thukuru. No nĩwe tũrũmĩrĩire. Magĩthoma degree mĩaka ĩna at that cost ya gũka January mweri wena akacoka. All through wetano agoka. Wa mũgwanja wenana agathiĩ. Agoka wa kenda mĩaka ĩna athomaga. Ona ndoima haha nĩ mahũrĩire thimũ. Athomaga degree nĩ ũndũ wa ũrĩa araigua ararutĩka ũhoro wĩna ihoto itangĩthanganĩka. Andũ nĩ mathome tondũ maga gũthoma nĩ ũrĩiguaga mwaka ũrĩa mũthamaki Uzia akuire nĩguo ndonire Ngai. Hingai mabuku. Uzia no mũhaka akue haha nĩgetha wone Ngai. Rĩu ndaramenya atĩrĩrĩ, Uzia rĩ agiragĩrĩria Isaia kuona Ngai nĩkĩ? Na Isaia arĩ mũnabii. Rĩu wathoma mabuku rĩ, nĩguo ũgũgĩkora atĩrĩrĩ, Isaia ma Uzia arĩ mamawe wa Isaia. Wa Isaia. Nĩkĩo rĩu kũgĩteng'eranio andũ moragwo, ahunjia moragwo, anabii moragwo, Isaia nĩ safe. Reke mamawe mũthamaki akue. He died as a martyr. Rĩu tũtangĩthoma Na njoke njuge ũhoro wa gũthoma atĩrĩ njega na ũnjĩtĩkĩrie. John 20 verse 30 and 31 yugaga atĩrĩrĩ, Jesu ekire maũndũ mangĩ maingĩ mũno matandĩkĩkĩte mabuku maya. Ya no maya mandĩkĩtwo nĩgetha ũmenye Jesu nĩ mwathani. Ũcoke ume hau ũthiĩ John 21 verse 25. Jesu nĩ ekire maũndũ maingĩ mũno na ngũhũpu mangĩandĩkwo marĩ mothe ona thĩ ĩno ndĩngĩiganĩra mo. Na tondũ niĩ ndingĩhota kũ misquote scripture ũconfirm ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Bible ĩno rĩ tiyo ĩna maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo nĩ Jesu, marĩa Jesu ekire. Ĩhĩ, nĩ kũrĩ mangĩ maingĩ. Ĩno yandĩkĩtwo nĩgetha tũhote kũmenya information ĩno ĩho nĩ enough canonized ya gũtwĩra atĩrĩrĩ, Jesu nĩwe mwathani. Tondũ rĩu rĩ, ona tũngĩgĩthiĩ kũrĩ anabii rĩ, tũrĩ ona only 17 writing prophets. We have also so many other oral prophets. Na nĩkĩo haha hena 17 writing prophets, 5 major and 12 minor. Rĩu mũndũ angĩkiuga na hau atũikĩrie kiugo atĩ we nĩ ateithagio nĩ roho rĩ, no roho mũtheru nĩ kĩ? Roho mũtheru ti gũthioma. No ũthiome wĩna roho mũtheru. Tondũ roho mũtheru nĩ maũndũ matatũ. Is the spirit of obedience to God and his word, holiness and righteous standards. Rĩu kanitha rĩ, ũgĩaga na roho ũtarĩ ũrĩa mũtheru, ũrĩa wa raini. Ĩĩ, nĩ ndanyita raini. Raini, ndanyita raini. Raini nĩ roka. Ũkerwo giri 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 giri, Naivasha Naivasha, wĩ haha ũkeragwo kĩnũngi kĩnũngi, wĩ kĩnũngi ũkerwo Naivasha Naivasha. Rĩu roho ũcio, the Holy Spirit is the spirit of holiness, is the spirit of obedience to the word of God, to God and his word, the spirit of holiness and righteous standards. Kando na hiyo, you don't have the Holy Spirit. Wĩna roho ũcio mũtheru no ũthiome thiomi cia andũ nĩ cia raika. Na wĩna roho ũyũ ũngĩ no ũthiome, no ndũngĩkorwo wĩ holy na ndũngĩkorwo wĩ obedient na ndũngĩkorwo wĩ righteous. Na nĩkĩo Jesu oigaga, you will know them by their fruits. Rĩu andũ makiuga no mathomithagio nĩ roho rĩ, nĩ roho ũrĩkũ ũcio? Na maandĩko maya, blueprint ĩno rĩ, maandĩko moigĩte atĩrĩ thĩinĩ wa 2 Timothy 3 verse 16 and 17, ũhoro wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, kwandĩkwo ũguo na karamu, this ink, wahehereirwo ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩ Ngai na wĩna gĩtũmi gĩa kũrutana. Nĩwona nĩkĩo kĩandĩkĩtwo number 1, gĩa kũrutana, kũmenyithia andũ ũru wao, kũmakania na kũmaharĩria matuĩke andũ ega a Ngai. Angĩkorwo ũhoro wandĩkagwo wĩna gĩtũmi gĩa kũrutana rĩ, mũhehanĩrĩri kũ breath Jesu Ngai we mwene akĩheherera ngoro ya mwandĩki rĩ, wĩ mwandĩki o blueprint rĩ, wakorwo wĩna roho rĩ, ũrakĩhĩtanĩra ha? Tondũ nĩ gũkĩrĩ roho na nĩ gũkĩrĩ maandĩko, ithe ciothe ti imwe. Wakĩhĩtanĩra ha? Wakĩrwo nĩ ũkũrutwo. Rĩu andũ acio maregaga gũthoma kana gũthomithio tũmetaga quacks, andũ a kwĩĩta. Na ndĩkie njuge ũũ, a church becomes a cult when the ultimate authority is a person. Akorwo gũtirĩ gĩkundi gĩa thuri kĩngiuga nĩ tũrahotha mbeca mũtungatĩri ũgathome rĩ, a church becomes a cult. Atĩ niĩ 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 nĩ niĩ Nĩ niĩ Koigi. Nĩ niĩ Koigi. Nĩ niĩ kanitha ũyũ. Ĩĩ, nĩ niĩ kanitha ũyũ. Tongĩ twaiguire mwenda gũthiĩ mũthiĩ, ona ndigũkiuga ũrĩa gwagĩthire, no nĩ niĩ kanitha ũyũ. A church becomes a cult when the ultimate authority is a person. Na warĩkia gũtuĩka cult, cult yugaga atĩrĩrĩ, yeheragia kana ĩkarutaruta, yeheragia na ĩkarutaruta. Worst of all, yoima cultic rĩ, ĩgathiĩ occultism, ulimwengu wa kiroho. Rĩu nĩ ndĩrarĩrio nĩ Ngai, rĩu nĩ ndĩrarutwo nĩ Ngai, ũndũ ũrarutwo ũtangĩonwo maandĩko-inĩ. Rĩu acio nĩ mathiĩ kũrĩ occult, nĩ magũrũka. Tondũ he nguo marĩhumbaga satin cia kuonania nĩo, he mĩtĩ marĩkuaga, he iũndũ mariugaga, rĩu nĩ magũrũkire, ĩtagwo religious fanatism. Rĩu tũtangĩcokia ũhoro sanity ũhoro-inĩ, toguo thirikari rĩu ĩgeretie, tondũ nĩ kũgeria ĩrageria, na nĩgetha rĩu wakorwo nĩ archbishop itũra rĩake nĩ ekũhota kũmenya atĩrĩrĩ, nũ mwĩte, tondũ nĩ kũrĩ board yagĩrĩirwo kũrorwo nĩ ya ete. Nĩ ũndũ wa confidential conduct. Hey. No kũringĩra tũrarikĩra. Bishop Kariuki, yes. We nĩwe mũnene wa Interfaith Faith Council kũrĩa ndenda tũikĩrie. Nĩguo. No tũgĩikĩria kũrĩa Nyandarua, we nĩwe mũnene wa Interfaith Council. Tũgĩcoka nĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũndũ wĩgiĩ rĩrĩ covering. Okay. Covering. Covering. Twĩna andũ aingĩ mũno marahunjia na makagucia andũ ĩ tondũ o ũguo ũrauga atĩ nĩ ndaigua nĩ ndaigua rĩu nĩ ndaigua he raini raini nĩ ĩroka raini nĩ ĩroka. He andũ aingĩ mũno marahunjia makiugaga ũrĩa Ngai arauga, makĩrathagĩra andũ, makĩraga aya angĩ ũrĩa kũrathiĩ, no mũndũ ũyũ ũngĩcoka makinya ũmũrore cover yake nĩ ĩrĩkũ. Rĩu no igua mũndũ ũgwĩtwo Apostle Kibe clearly nĩ arahota kuga ngeithĩria bishop tondũ ũcio nĩwe ũndutĩte kĩna na kĩna na Nĩguo kĩna. Nĩguo. Ndarĩ kuo akĩondainwo Apostle Kibe, ndarĩ kuo akĩondainwo, na nĩ ngũkwĩra wega atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo covering yake. No kwĩna andũ aingĩ mũno hanging ĩ hovering me gũkũ matirĩ na covering ĩ yothe, magaĩte andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mathima matete again thĩinĩ wa na mũno mũno ngwarĩrĩria gĩkũyũ gitũ, aya maraigua rũthiomi rũrũ tũraria gĩkũyũ gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo, nĩ manyoteire ũhoro wa Ngai ũũ atĩ mawaga na nĩ marenda kũigua ũrĩa igũrũ rĩrauga, ũũ atĩ maga kũigua ũrĩa igũrũ rĩrauga, rĩu kũiyũrĩte mathingira gũkũ, andũ marathiĩ gũitĩrwo mbũgũ mbũgũ left, right and center. Nĩ cũcũ wanyu ũtekire ona hihinya ngoima, nĩ guka wanyu ndaruĩte hihinya ngoima. Nĩguo. Ũgakora rĩu nyingĩ andũ nĩ marenda gwĩcaria, no rĩu mathire mbũgũ-inĩ ici, marikĩra mbũgũ-inĩ ici. Tũgwĩka atĩa? Okay. Tũgwĩka atĩa? Na mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũrĩ ũngai, koguo nĩ arenda Ngai ũyũ thĩinĩ wa maica make, no ndarona ha kwĩhocia Nĩguo. gũcaria Ngai ũyũ. Asante. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, aingĩ mamĩtaga Kĩmũrĩ University. Reke tũikĩrie. Ugali mix mama. Sawa sawa. We mama boy, akiangalia angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210? Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana huko duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Na ugani unigaiage customer saa ingine hata wewe. Nunua unga wa 210, watakuja hapo. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Njĩtagwo John Mugwe, ũrahũranĩra gĩtĩ gĩa Senate Kiambu County. Gĩ Kiambu kuma 2014 nginya 2021 ĩhetwo ĩigana 110 billion, nĩ ta 122 million per ward per year. Mbeca icio ũngĩrora nĩ kũra ciũraga nyingĩ. Nĩ andũ makaga ndawa thibitarĩ, aruti a wĩra makaga mbeca ciao. Ndaingĩra kũrĩa Senate nĩ kũhĩtũkio watho atĩ mĩici yohagwo na mĩeri 6, ona tiga nĩ watho ũtetĩkĩrĩtie nĩ gũitwo mangĩitagwo. Rũri rwakwa nĩ JM, nĩ ndamũhoya kura cianyu na gĩtĩo. Tiga gũikara na ngothi njũru rĩngĩ, cokereria ũthaka waku. Nina mathĩna ma maroro ma thundo, dark eyes, mũnyegerero na sunburns kana kũhĩa nĩ mbaa na maguta ma kĩmerera. Fechi Organics ĩcokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao. Fechi Organics mena maguta ma ũthiũ, mwĩrĩ ona njuĩrĩ nduĩkangu nginya hairline. Fechi Organics nĩ matũmaga maguta mao kũndũ guothe bũrũri-inĩ ona nja wa itonga cia Kenya kũgerera DHL. Ningĩ no ũmacerere nduka-inĩ yao Spa Mall na Nakuru Baraka Plaza. Thimũ nĩ 0769 507 696. Fechi Organics, your skin is your signature. Mĩthondeke rĩu. Oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 401 hash na nĩgetha wĩgĩre na rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ũũ nĩguo ndĩinaga rũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkũhũragĩra thimũ. Ririkana, Indoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngai akũrathime. Rĩrĩa mũthiro wokire. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ no tũthiĩte o wega, hatirĩ ũndũ ta nganja. Rĩu ndĩrenda twambe tũguthũke matũra-inĩ merĩ, twambe tũthiĩ mwena wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ, kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Mũnene ambĩkĩte kambĩ, na nĩkuo mũkawa wa Fairmount Kenya Safari Club nĩ ũhingũrĩte mĩrango yayo thutha wa kũhinga kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kumana na moritũ marĩa marehirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Mwandĩki witũ Martin Mũnene arĩ mũkawa-inĩ ũcio, na reke rĩu tũnyitanĩre nake njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũigue ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũu. I just would like to mention that although we had the doors were closed for a bit, a lot of work went in the back, was going on in the background between operations, owners, designers, consultants, conservationists, to reopen this place, to work on touch points for the guests, as Doctor mentioned, that and Mehdi mentioned, to make every stay a special stay, memorable stay, and to contribute to conservation, which is a big factor in this property. So for those of you that are familiar with Mount Kenya Safari Club, welcome back. I hope you see some positive changes here. As Mehdi mentioned, my name is Tanya Kombos, and I was privileged to be selected to do the renovation of this, one of Kenya's most iconic buildings, hotels. Forgive me. Nĩ ũmwe wa arĩa maratongoria kũhingũrwo kwa mũkawa ũcio. Koguo nĩ kũmaanisha atĩ rĩu andũ nĩ mekũgĩa na mawĩra, maũndũ nĩ megũthiĩ macokereirie, na twagĩcokeria Ngai ngatho mũno atĩ ona gũkĩhingũrwo ũguo kũrahingũrwo nĩ kũmaanisha nĩ gũkũgĩa na job opportunities ona kũrĩ andũ a itũra na ikĩro itiganĩte. Nĩ mũkawa wa Mount Kenya Safari Club ũkoretwo ũhingĩte kwa kahinda ka mĩaka 2 nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID, no rĩu nĩ makorwo magĩcokereria na makĩhingũra. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kuo, mũnene nĩ agwĩtwerethera na kinyi ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kahinda gatarĩ kũnene nĩ tũgũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, kũrĩa nake Victor Kinuthia ambĩkĩte kambĩ, kũrĩa ũtongoria wa kĩama kĩa UDA ũrathiĩ na mbere na campaign ciao, na nĩ njũĩ ona mwena wa Kiambu nakuo no tũkorwo tũgĩthiĩ nakuo nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Right Honorable Raila Odinga nake nĩkuo arĩ agĩthiĩ na mbere na kũgĩcemania na andũ a mwena ũcio wa Kiambu. Nĩ njũĩ nĩ agũthiĩ Kabete, nĩ arĩthiĩ Wangigĩ, nĩ njiguĩte no arĩthiĩ nginya Ruiru na kũu guothe. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mwandĩki wa mohoro nĩwe Charles Gĩkunga, nake atwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. No tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũratwandĩkĩra. Atungatĩri nĩ ndona Nginya atungatĩri angĩ maikarĩte handũ maratũthikĩrĩria. Akauga, "Hi Njenga, greet those servants of God. In fact, we are very keen listening to listening about what they are teaching." Nĩ Reverend Mucendo kuma Korogoco, JPC Church. Ũgeithie Kristo othe akuma JPC Church na Korogoco at large. To Bishop Kariuki, ngũragia ũhoro wa covering rĩrĩa wĩ kũrĩa wĩna interfaith, nĩ kũmaanisha wĩna makanitha maingĩ mũno. Ũrona makanitha maingĩ mũno me rungu rwaku na covering atĩ no ũhote kuga atĩrĩrĩ, Pastor Ng'ania ũrĩa ũkoragwo harĩa Hacobe, pastor ũcio rĩ, ĩĩ nĩ ndĩmũĩ, in fact akoragwo rungu rwa Ng'ania, rwa Bishop Ng'ania, rwa Reverend Ng'ania, no twĩna angĩ aingĩ a kwĩhĩka. Okay, nĩ wega mũno, Njenga. Kĩndũ kĩa mbere ũma nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ twambĩrĩrie haha ũhoro wa mũndũ, tũtambĩte kũingĩra thĩinĩ wa mũtungatĩri, mũndũ wothe kana mũkristiano wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena mũndũ ũrĩa ũramũtungata. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũkristiano wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena mũtungatĩri ũrĩa ũngĩkoragwo akĩmũrĩithia, na nĩkĩo tũthiaga makanitha-inĩ, tondũ tiga o gũthi kanitha, korwo andũ no kiugo kĩa Ngai mendaga kũigua, mũndũ no aikarage nyũmba agathikĩrĩria ta TV ta ĩno, kana agathiĩ intaneti, agathiĩ akaigua mahunjio YouTube, akaga gũthiĩ kanitha-inĩ. No mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena mũndũ ũrĩa atĩ angĩteng'era kana mũndũ ũrĩa angĩarĩria. Twacoka mwena wa ũtungatĩri, o toguo tauga ũhoro wa covering, mũtungatĩri o wothe kana ndungata yothe ya wĩra wa Ngai nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena mũndũ ũrĩa e responsible harĩ we, nĩ tondũ o mwana wothe, every, tugaga every son nĩ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ na batha. Koguo ndũngĩkorwo wĩ mũtungatĩri na ndũrĩ na ithe wa kĩroho, ndũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ harĩ we. Na ndauga ũhoro wa ithe wa kĩroho rĩ, wĩra wa baba nĩ ũrĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere, wĩra wa baba nĩ gũkania kana kũrũnga. Rĩrĩa ũratungata kana mũndũ e mwĩthĩ, kana ona to mũndũ mwĩthĩ, nginya mũndũ ũrĩa mũkũrũ, tondũ ũgĩkũra no nginya ũgagĩkorwo no umĩte wĩthĩ-inĩ, mũndũ nĩ egũkorwo ena baba wa kĩroho, na ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa angĩteng'erera rĩrĩa hihi arenda ũteithio wa mũthemba ũmwe kana mũthemba ũrĩa ũngĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo agĩkũrũnga, tondũ o toguo ũrauga kũrĩ andũ matarĩ mũndũ ũngĩmũrũnga, mũndũ nĩ ekwenda mũndũ ũngĩmũrũnga, atĩ rĩrĩa wathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ũngĩteng'era kũ? Nĩ handũ mangĩteng'era. Okorwo nĩ ta kanitha kũrĩa mũtungatĩri atungataga, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩake, mũndũ ũrĩa atĩ ona Kristiano kana ashirika arĩa me thĩinĩ wa kanitha ũcio mangĩthiĩ mone gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩkũ mangĩteng'era? Nũ mangĩthiĩ harĩ we? Na nĩho ngũcoka harĩa bishop akugaga, mũndũ augaga kanitha nĩ wakwa, so gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria tondũ niĩ nĩ niĩ, niĩ nĩ niĩ. Koguo every pastor, every clergy nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena mũndũ wa igũrũ rĩake. Na mũndũ ũrĩa igũrũ rĩake nĩ mũndũ ũhuana atĩa? Mbere nĩ mũndũ ũrĩa ũmũĩ, mũndũ ũrĩa ũmũrerete, mũndũ ũngĩruta ũira igũrũ rĩake, mũndũ ũngĩhota kũmenya mũtũrĩre wake ũhuana atĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie ũhoro wa gũtungata, gũkũra gwake, kana ũhoro wa gũkũra gwakwa gwa kĩroho, kana nginya gwakinya kwamũrwo gwake, gũitĩrĩrio maguta make gwake, mũndũ ũngĩhota kũmũrutĩra ũira, tondũ we need testimonies. We need people to give testimony igũrũ ritũ, tondũ nginya na rĩrĩa andũ marandĩka application gũthiĩ gũcaria wĩra, mũndũ nĩ athiĩ akerwo, "Ai, no ũngĩkorwo arĩ referee waku, no ũngĩkorwo akĩheana ũira waku." Koguo naguo gũtoka wĩra wa Ngai, o mũtungatĩri wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena mũndũ ũrĩa ũramũrora kĩroho, na angĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, akamũcokia raini na kũmwĩra haha mũndũ ndekaga ũguo. Rĩu ũngĩkorwo nĩ thĩinĩ wa kanitha, naguo rĩu ndauga ũhoro wa mũtungatĩri, nayo o kanitha, o kanitha nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩ rungu rwa gĩkundi kĩmwe kana gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O ta ũrĩa njugire, thĩinĩ wa Kenya kũirĩ ikundi nyingĩ mũno. Kũrĩ ikundi ta Evangelical Alliance, kũrĩ NCCK, kũrĩ okorwo nĩ ikundi ta OIC. OIC nĩ Organization of African Instituted Churches. Kũrĩ ikundi nyingĩ mũno. Koguo kanitha ũcio ũngĩkorwo ũkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩu, nĩguo rĩrĩa kanitha ĩngĩ rĩngĩ nĩ ĩkorwo na kaũndũ gatatagĩrĩire, gĩkundi kĩu nĩ gĩkũmera ũũ no ũũ, njĩra ĩno ti njega. Na nĩkĩo ngwĩrire hau thĩinĩ wa mawatho marĩa marehetwo ma kũregister kanitha ũmũthĩ, no nginya o mũndũ akorwo e gĩkundi kĩrĩa gũkorwo aingĩrĩte. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa gũkorwo accountability. Accountability ĩ bata mũno, na o ũrĩa twĩraga atongoria a kĩbũrũri, ũrĩa twĩraga atongoria tũthuraga makorwo marĩ accountable, ona kanitha na atungatĩri, kanitha nĩ egũkorwo ĩrĩ accountable. Ona ũngĩkorwo ndĩrĩ accountable gwĩ thirikari, wenyewe mũndũ ambe gũkorwo arĩ accountable kũrĩ we mwenyewe. Na accountable nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũhote kwĩrutĩra ũira kana kũrutĩrwo ũira na maũndũ marĩa mothe ũreka, no wĩrwo ũreka ũũ nĩ ũkĩ, ũragera njĩra ĩno nĩkĩ. That is being accountable. Koguo nĩ wega o mũtungatĩri wothe na nĩ wega kanitha o yothe ĩkorwo ĩ rungu, ta rĩu thĩinĩ wa interfaith nĩ tũrĩ makanitha macio mothe marĩa me rungu rwa interfaith. Koguo ingĩũrio mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri mũna ahuana atĩa, kanitha ĩno ĩhuana atĩa, nĩ ngũhota gũcokia tondũ nĩ andũ ndĩkĩtie kũmenya. Ĩĩ, koguo nĩ very important, covering, gũkorwo covering. Na covering ti ũrĩa taugaga, tondũ ngiuga ũhoro wa covering rĩ, andũ magĩe na ũndũ wa ku-understand. Haha nĩ kũrĩ andũ maugaga nĩ covering ya kanitha. Covering nĩ kuga atĩa? Ta rĩu mũtungatĩri angĩkorwo na kanitha, auge we nĩ wenda kwambĩrĩria kanitha, we nĩ wenda kwambĩrĩria kanitha, ũkangũhe cover. Kuga gũkũhe cover nĩ kuga atĩa? Ngwĩtĩkĩrie gũthiĩ gwĩka atĩa? Kũhingũra kanitha. Ũguo tiguo tũrauga. Covering nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrakũrora, mũndũ ũrĩa ũragũthũrima. Ta rĩu ihinda rĩrĩ rĩ, andũ marathiĩ gũthurana rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na ihinda rĩa andũ gũthũrimwo kana kũrorwo. Koguo na kanitha onayo rĩ, nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo he mũndũ ũrĩa ũrakũrora, na mũndũ ũrĩa ũkorwo arĩ spiritual father kana ithe wa kĩroho, mũndũ ũrĩa atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona mũngĩhĩtania, ona ũngĩkorwo na gathĩna, mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũteng'erera. Na nĩkĩo ũrona nginya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa makanitha maingĩ andũ nĩ marathiĩ gũcaria moteithio kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ tondũ hatirĩ harĩa mangĩteng'erera kumana na kanitha harĩa marĩ. Koguo covering ĩ bata mũno, na nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo o mũndũ wothe, every tugaga every son should have a father. Na gũkorwo you have a father nĩ kuga onawe mũthenya ũmwe you become a father, a son also become a father. We wĩ mũtungatĩri, mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ũgũciara ciana cia kĩroho. Ũgathiĩ ũgakoraga rĩngĩ rĩ, wĩ bishop, wĩna ma reverend, wĩna ma pastors, wĩna youth pastors thĩinĩ wa kanitha waku, na mũthenya ũmwe nao nĩ magakora magakinya harĩa ũkinyĩte, nayo thinga thĩ ĩyo ĩngĩ. So we all need fathers, we all need spiritual fathers. Ĩĩ. Ndagĩka ĩmwe, ndĩrenda nyambe nguthũke harĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a, kũrĩa mũingĩ wa matũra ngũrani kuma wodi-inĩ ciothe iria ikoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya County, kũrĩa Mũrang'a mwĩyumĩrĩtie mũno mũno kĩharo-inĩ kĩa Rũriĩ taũni-inĩ ya kĩrĩa kĩrĩa-inĩ gũcemania na ũtongoria wa kĩama kĩa UDA, na nĩkuo mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinuthia arĩ. Reke rĩu tũnyitanĩre nake. Victor Kinuthia, ngakĩona thutha waku andũ nĩ manjĩtie gwĩkinyia kĩharo-inĩ kĩu, o andũ magĩthiĩ na mbere na gũkĩhoya kura. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa Mũrang'a? Thengio mũno, Mike Jenga. Nĩ moto ũguo wauga, twĩ gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Rũriĩ, haha nĩ taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ, gĩcigo mbunge kĩa Mathioya, gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na nĩ moto ũguo wauga, andũ nĩ marĩkĩtie kana nĩ mambĩrĩirie gwĩkinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ, amu matanyĩtwo gũkorwo magĩcemania na ũtongoria wa kĩama kĩa UDA, ũrĩa ũratongorio nĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana na tigiti kana na kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Makoretwo magĩthiũrũrũka matũra matiganĩte kuoya mawoni ma mũingĩ, gũthikĩrĩria ũrĩa andũ mangĩenda gũgekĩrwo nĩ thirikari ĩyo kana nĩ seneta Kang'ata angĩgathurwo ta gavana. Na tondũ ũmũthĩ twĩ gũkũ Mathioya, ngwenda twaranĩrie na amwe aikaria gũkũ. Twambĩrĩrie na mũtumia ndĩrona haha. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa Inoro. Nĩ maũndũ marĩkũ mũkũheana kana nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo mũkĩhĩtũkĩra gũkũ Mathioya? Ngũnyitĩre. Ha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jane Sarafina Wairimũ, kuma itũra rĩtagwo rĩa Karung'e. Na mathĩna marĩa tũkoragwo namo gũkũ gwitũ Mathioya nĩ ũhoro wa mũndũ angĩrwara, mathibitarĩ tũtikoragwo namo, mathibitarĩ manene. Mũndũ angĩrwara ndwari nene athiaga agatũmwo thibitarĩ nene, tũgathiĩ ta thibitarĩ ya Othaya, tũgathiĩ ta thibitarĩ ya Kangema, na ya Kangema ti mũno, tũtũmagwo Murang'a, tũgatũmwo Nyĩrĩ. Na thibitarĩ tũrĩa twĩna tuo tũnini gũkũ tũtikoragwo twĩna ndawa. Rĩngĩ wona wathiĩ thibitarĩ ũkandĩkĩrwo ndawa ũthiĩ ũkagũre, na rĩngĩ ona kũrĩa ũrandĩkĩrwo ndawa ũrerwo atĩ thiĩ ũgũre kũndũ fulani. Ũgĩcoka gũthiĩ kũmenya rĩ, ndawa icio rĩ, nĩ ta ndawa iria tũrehagĩrwo, igatuĩka atĩ ndawa icio nocio maragĩtwenderia. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, twĩna ũma thirikari ĩno ya OD, ya OD, ya UDA, twĩna mate Kang'ata wona aingĩra, na tondũ nĩ akũingĩra, twĩna ma atĩ nĩ araingĩra, mathĩna macio mothe nĩ magũthira. No nĩ tũramwĩhoya korwo kwahoteka Thibitarĩ atwakĩre gũkũ gũkuhĩrĩirie nĩgetha mũrwaru akĩrwara tũgakĩonaga ndawa, mũrwaru arwara tũgakĩonaga ha kũmũtwara tũtakũhũthĩra bĩa nene tondũ gũkũ macinani mbeca tũtirĩ cia kũthiaga mathibitarĩ mau manene, matigiti makaga. Nĩ twarie na mũikari ũngĩ wa gũkũ, kwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda marũmbũiyo nĩ thirikari ĩrĩa ĩgũka kana atongoria arĩa mũgũthura? Niĩ njĩtagwo Margaret Wangeci wa Kĩmani na gwitũ nĩ gũkũ Mathioya. Ithuĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ wa maĩ. Maĩ tũtingĩhota kũrĩma tondũ ti moku. Twareherwo maĩ nĩ tũkũrĩma, tũtirĩtindaga twĩkĩte atĩ nĩ tũkumĩria indo citũ, tumĩrie twendie na tũrĩme tũhũnie ciana citũ. Ithuĩ twĩna thĩna wa maĩ nginya ma kũnyua, tũthiaga kũndũ kũnene gũtaha maĩ, twanyua ma njũĩ tũkerwo nĩ twarwara typhoid. Koguo nĩ tũkwenda na nĩkĩo tũrathura Kang'ata atũhe maĩ matheru na ma kũrĩma. Thengiũ mũno Mike, njĩtĩkĩria tũrĩkĩre mũthuri wĩ haha, rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ. Geoffrey Irũngũ wa Mwangi, na gwitũ nĩ gũkũ Mathioya. Niĩ ndĩraria ũhoro wa madaraca marĩa me gũkũ Mathioya, nĩ tondũ ndaraca iria irĩ kũndũ gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno, tondũ kwĩna matiki matakĩtwo. Andũ aitũ rĩrĩa mbura yaura magĩthiĩ kũringa nĩ maragwa rũĩ magatwarwo nĩ maĩ. Koguo nĩ tũngĩhoya Kang'ata, tondũ twĩna wĩtĩkio ũmwe atĩ nĩekũhĩtũka atwakĩre ndaraca. Na gũkũ nduka-inĩ tũtuka tũtũ tũnini twĩ gũkũ mĩciĩ-inĩ, etĩkĩre gũtwĩkĩra moramu na atagũtwĩkĩra rami. Noguo nĩguo tũngĩhoya, na twĩna wĩtĩkio nĩekũingĩra. Ũguo nĩguo ndahoya. Thengiũ mũno Mike Njenga, njĩtĩkĩria tũrĩkĩrĩrie na mũndũ wĩ haha. Ũkwambia na rĩtwa rĩaku, nĩ mũkoretwo mũgĩthiũrũrũka matũũra-inĩ, tiga gũkũ Mathioya nĩ ndaigua kwĩna thĩna wa bara, mathibitarĩ na maĩ, matũũra macio mangĩ andũ nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩmathĩnia na nĩ atĩa mũrerĩra mũingĩ? Thank you mũno Victor. Tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka gũkũ kaunti ya Murang'a, twambĩrĩirie kũrĩa Kandara, tũgĩthiĩ kũrĩa Ithanga na Kakuzi, tũgĩthiũrũrũka kũrĩa Kĩgumo, tũgĩthiĩ kũrĩa Kĩharũ na Murang'a kana Murang'a East na Kahuro, tũgĩthiĩ Kangema, rĩu mũthĩ twĩ Mathioya. Na nĩ ũhoro wa ma, mathĩna marĩa makoretwo gũkũ kaunti ya Murang'a nĩ maingĩ mũno, na maũndũ macio maingĩ nĩ marĩa magĩrĩire kũrehwo kana kũsuluhishwo nĩ thirikari ya kaunti. Nĩkĩo thirikari ya Irũngũ Kang'ata ndagĩtarĩ nĩ ĩra promise kana ĩkerĩra andũ a Murang'a atĩ angĩingĩra atuĩke gavana wa Murang'a nĩ akũrehe kĩndũ gĩtagwo ward fund, ahe andũ othe kĩndũ gĩtagwo kandi ya NHIF matekũrĩha, na arore ũrĩmi wa andũ othe arĩa marĩmaga gũkũ kaunti ya Murang'a. Na tondũ ndĩrona wĩ mbeũ njĩthĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũbangĩte megiĩ andũ ethĩ? Thank you. Irũngũ wa Kang'ata nĩ abangĩte atĩ polytechnic ciothe cia gũkũ kaunti ya Murang'a nĩ igũthondekwo na icikĩrwo macini cia kĩrĩu nĩgetha mũndũ o harĩa arĩ agathiĩ gwĩkĩra course. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũgĩte ũhoro wa kũrora kĩndũ gĩtagwo labour na kũrĩa rũraya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, nĩgetha kũgĩe partnership ya thirikari ya kaunti na partnership ya thirikari ta kũrĩa tuge states, nĩgetha andũ arĩa me gũkũ kaunti ya Murang'a arĩa hihi matathomete no mena kothi no marute wĩra gũkũ Kenya Murang'a kana marute hihi gũkũ bũrũri-inĩ, na arĩa na acio angĩ akamethera mweke na kũrĩa nja wa bũrũri. Na arĩa athomu nĩ agakorwo akĩmũconnect thirikari-inĩ na kũmahe kĩndũ gĩtagwo maloni nĩgetha andũ mambĩrĩrie biacara gũkũ matuĩke a gũtherema. Asante. Thengiũ mũno. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa Mike Njenga aikaria gũkũ Mathioya marathiĩ na mbere kũheana, marĩa mangĩenda gũgekĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa marauga ya UDA ĩrĩa marona ategũkorwo ĩkĩingĩra. Na wona mũcemanio ũyũ tondũ nĩ kwambĩrĩria ũrambĩrĩria, Seneta Irũngũ Kang'ata nĩ egũkorwo agĩũka hamwe na ateti arĩa othe marũgamĩte na kĩama gĩkĩ, na oroho nĩ marakorwo makĩiyũkia mweke ũyũ na kũmauha oro ũndũ ũmwe na kũmenderia kĩoneki kĩa mwahũ wa Kenya Kwanza. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma haha Rũriĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokeria mwaro. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Victor Kĩnuthia. Tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rũrũ tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha. Ũyũ akauga, hello brother Mike, I'm Chaplain Benson Kamau. I wish to thank you most sincerely for our today's Kimuri program. Our two speakers well conversant with church and country. We need more of these lessons. Na nĩ njũĩ ici nĩ tũkwanjia rĩu kũrora ũrĩa tũrĩkoragwo na ũhoro ũyũ wa kũrikĩra, ona kũrikĩra mũno mũno kĩroho-inĩ na kũrora ũrĩa Ngai arauga. David Ngethe, just say hi to them. Bishop David is in theology, aretwo Pastor Dave, Minister Emmanuel Christian Church, Karatu, Gatundu South. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Tũkĩthiĩ haha tũrorio harĩa Bishop Kariuki nĩ aria mũno ũhoro wa covering, na ũrĩa covering ĩno ĩhana na ũrĩa andũ kaigua ũyũ nĩ auma gũkũ, nĩ athiĩ gũkũ, nĩ athiĩ kũrĩa kũngĩ, rĩrĩ rĩngĩ nĩ ona nĩ auma na athiĩ ahingũra yake. Ndũngĩhota kũ identify mũndũ ũyũ ona ũngĩenda spiritual authority, ndũngĩenda kũ identify spiritual authority ya mũndũ ũyũ. Then ningĩ tũgacoka tũgakora o hau Nyingĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ nake wendete Ngai, no rĩrĩa igũrũ rĩakira, rĩrĩa igũrũ aigua ta rĩakira, no ũcio kurugucu nĩ ingĩra kũrĩa mbũgũ-inĩ, nĩkuo arathũcĩrwo mbũgũ akĩragwo anga hihinya ngoima. He ũratũire ahihinyĩte ngoima 42 42, na agĩkwarĩria no arehũga tondũ araigua maũndũ arĩa maũndũ mamũrũmĩrĩire. Tũgĩcokereria sanity na ũngai thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Okay, thank you Bwana Njenga na my colleague Archbishop. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa gũcokereria kĩgongona. O ta ũrĩa ngugĩte, Old Testament nĩ incomplete hatarĩ New Testament. Tondũ in every single page ya Old Testament nĩ ũgũkora typology of Jesus Christ. Jesus as a type. Na Jesu thĩinĩ wa Matthew chapter 5 verse 17 arenda kwaria ũhoro wa watho ũrĩa woigĩte, akiuga ndinoka kũbunja watho, ndoka kwĩkĩra hinya. Tondũ according to Jewish manners and customs nĩ kwagĩire kĩndũ kĩgwĩtwo blood covenant. Na blood covenant ya mbere yarĩ nyamũ igĩrĩ, two innocent animals, igĩkua in favor ya kũhumba mwanadamu njaga. Now mbũri igĩkĩrwo igongona rĩothe rĩkĩrutwo na ũitĩki wa thakame. Thakame ĩno rĩ, yarĩ thakame ya mbũri kana thakame ya ndegwa, nĩgetha ĩrongorerie thakame ĩrĩa ĩgoka, perfect blood in the dispensation of Jesus. Nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ, ndoka kũhingia watho, ndinoka kweheria. Tondũ watho ũrĩa warĩ andũ marutage magongona through thakame ya mbũri marũgamire, Jesu oka agĩtuĩka the perfect blood sacrifice. Ũngĩthoma Hebrew 9 22 yugaga in fact igongona rĩothe no mũhaka rĩrutĩrwo thakame. Woka chapter 10 verse 1 to 4 ĩkoiga thakame ĩyo yarutagwo endlessly year after year. No Jesu oka, verse 4 ĩkoiga atĩrĩrĩ, igongona rĩa thakame ĩyo ya mbũri kana ndegwa require blood sacrifice, and that is tondũ tũrĩ Agĩkũyũ atĩ nĩ igongona rĩa mbũri ĩitwo thakame ĩtwo igongona, it is void, tondũ nĩ kũrĩ igongona na magongona maingĩ endless years marutagwo ma thakame, nĩgetha gũgacoka kũrehwo mbũri ĩyo yarehagwo ĩtarĩ na kaũgũnaha, but ilikuwa ikiashiria the blood sacrifice ĩrĩa ĩkarutwo once and for all by Jesus Christ, the Lamb of God. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrehenia atĩ tũthĩnje mbũri tondũ kwĩna ũhiki, kwĩna ũthoni, kana kwĩna kĩ ũrenda gũtuo, icio nĩ ithuĩ tũreĩra, ti maandĩko. Na no mũhaka rĩu haha tũteithũre African tradition religion and the Bible. The Bible is absolute, it's not relative. It does not say this and that. What it says is a principle that is absolute. Ũguo korwo wendia mũirĩtu waku na gũthĩnjwo mbũri, nyama maita nyama no nyama, akorwo wĩ Mũkristo. No wakorwo wĩ Mũkristo mandang'a, kũgũrũ kũmwe wĩ Bible-inĩ, kũgũrũ kũmwe wĩ ATR, African Traditional Religion, no ũgĩthĩnje, no finally no nyama maita nyama, ndũrĩ ũndũ weka. Tondũ nĩkĩo Jesu okire arũgamie mbũri ici. Rĩu rĩrĩa wona nĩ kwagĩa mbũri, nĩ maandĩko manyihĩte, na tondũ gĩkũyũ nakĩo nĩ kĩendi kũrĩa nyama, guka to ndamũkorereire athĩnjaga, njiguaga athĩnjaga agacoka nyama ya mũthia akanyita ũguo na kahiũ ũguo, wona ũkona ta ũraheo, ũgoka ũkahuria, akoiga Njoroge, ihe ici ciaku itigũkĩndunya nyama ĩ moko. Mbũri ĩngĩ ĩgoka rĩu ĩgagĩthĩnjwo. No in actual fact, according to the Bible, either Hebrew or Greek, in the reality magongona mothe ma mbũri marũgamire na Jesu Kristo. Rĩu no nyende hĩndĩ ĩngĩ hihi ingĩkanayo mweke njarie ũhoro wa Christology. Who is this Jesus? This God incarnate, God coming down to the level of man. Who is this God? Who is this Jesus? Tondũ Jesu tũraria ũhoro wake is the exact image of God. Tondũ ũrĩa andũ maremanirwo na Ngai, agĩciarwo ta mũndũ nĩ bikra. Hebrew yugaga Alma, a girl of marriageable age but a virgin. The Bible says, and the Spirit hovered, akĩhumbĩrwo nĩ Roho Mũtheru, akĩgĩa na nda, agĩciara Jesu, nĩgetha Jesu ũyũ aikare akĩrutanaga mũtũrĩre wa mũndũ, na agĩikare mũkararie nĩ nginya ariũ a nyina arĩa metagwo Jusufu. Tondũ nĩngwenda kugĩra haha, Mariamu arĩkia gũciara Jesu, aikarire mĩaka 2 akĩongithia Jesu, na thutha wa mĩaka 2 Joseph agĩtua Mariamu mũka na magĩciara ciana 6 ciothe ciarĩ 7, na ũhoro ũcio wĩ maandĩko-inĩ. Na James niwe warĩ wa mbere gũkararia Jesu, tondũ na ahonokire na agĩtuĩka pastor wa Jerusalem Jesu arĩkĩtie kũriũka. James. Ĩyo nĩ Bible. The Bible is the simplest book to understand. Nĩ andũ magĩranagia extra biblical manuscripts handũ ha kũmĩthoma kahora ũhoro wa Ngai mũhũthũ wandĩkĩtwo na simplicity. Ũyũ. Rĩu magongona andũ nĩ marĩe nyama menda, no matikoige nĩ igongona rĩho. Akorwo nĩ igongona mangĩenda rĩhĩtũkio nĩ Ngai, macoke maandĩko-inĩ. Na marĩa marutagwo hĩndĩ ĩyo mũgumo-inĩ, in the times of ignorance, magatiga mathĩnja. Maandĩko moigaga in the times of ignorance, Ngai agĩkirĩra andũ mahoe na mũhoere ũcio marahoya tondũ no Ngai maretha, no akĩenda kwĩmenyithia ũrĩa we ahana. Na it worked that time. Tondũ nĩ time ya ignorance, no rĩu athĩte andũ othe merire nĩgetha mahote kũgerera njĩra, tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũkinya kwĩ Ngai. Avenue na mediator nĩ Jesu Kristo. So we need to know who is this Jesus? Who is the person of Jesus Christ, the deity, the work of Jesus Christ, the miracles, the character. Maũndũ macio nĩmo tũkwenda tũrutane haha, tondũ rĩu nĩ gũkĩgĩte arutani a maheni. Ũngĩthoma Mark 3 verse 24, yuga nĩ gũgoka false prophets and false teachers. Nĩ ngwenda Njenga ũnjĩtĩkĩrie njuge maũndũ mana ma kũmenya andũ acio a maheni. Maroragwo na njĩra atĩrĩrĩ, ahunjia maheni ona matigũtũtanga. Megũtũtanga atĩa tũĩ maandĩko? Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ahunjia acio a maheni. Mark andĩkaga nĩgetha andũ mamenye atĩ ũyũ Jesu nĩ mwathani. Mandĩkaga, endaga nĩgetha mamenye Jesu ũyũ nĩwe mwathani na nĩ servant. Nake Mathayo andĩkaga kwĩra andũ ao ũyũ Jesu, ũyũ Jesu, ũyũ Jesu nĩ Mesia ũrĩa werĩtwo. Nake Luka, he was the only Gentile wandĩkire Bibilia. Oigaga ũyũ Jesu nĩ hypostatic union, 100% man, 100% God. Nake Johana andĩkaga kwĩra andũ ũyũ Jesu nĩ mwana wa Ngai. Mark 3 verse 27 rĩ, I want 22 verse 22. No, I want 13 verse 22. Sorry, 13. 13 verse 22. You got, for false Christs and false prophets will appear and perform signs and miracles to deceive the elect, if that were possible. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio wandĩkĩtwo, ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa Mark andĩkaga Bibilia ĩno, andĩkaga around 55 AD. Ti rĩu moka, marĩ kuo 55 AD. Na maũndũ mana marĩa mangĩtũma ũmenye false prophets, ũkũmamenya, ũdiscern character, ũdiscern motive, ũtest his life and his message, ũcoke ũdiscern level of reliance on scripture, ũcoke integrity with respect to the Lord's money. Ũngĩaga gwĩka maũndũ matano upon mũhunjia o wothe, Nĩ ũgwĩkora ũkĩhunjĩrio nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ we. You discern his character, you discern his motives, you test the fruit in life and message, discern the level of reliance on scripture, and then finally test integrity, the firmness of character with respect to the Lord's money. Angĩgwa kĩgeranio gĩkĩ rĩu ndanatuĩka mũhunjia ũrĩa Ngai etĩte. Gũthoma tũrathiĩ tũthomete, ndĩrenda tũikĩrie na arua nĩguo tũgĩcoka rĩu tũranie nĩ kahinda gaka rĩu gakĩrĩ ga ithurano. Andũ aingĩ kanitha ũyũ kauga na gũkũ nĩkuo tũrĩ, kanitha ũyũ kauga na gũkũ nĩkuo tũrĩ, o kũu kanitha ũyũ kiuga gũkũ no na mũno mũno kwarĩrĩria ciĩ kũndũ na kũndũ o tũkĩrĩkagia tabarĩra yake mũrĩ rũcinĩ rũrũ. We shall legalize weed. Professor George Wajakoya wa kiama kia Roots. Semeni baba kea. Baba kea. Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure wa Ihiga wa Agano. Hakuna kura ya hasla mtaiba. Na William Samoei Ruto wa UDA. Ndereti-inĩ ya kĩhĩtahĩtano gĩa president. Ndũgathiũre mũtambo. We are not here to take people's husbands. We are just here to make you guys comfortable, good, happy. If you don't want your husband to come here, wash his feet when he comes home, give him a massage when he comes home, and look pretty. Otherwise, he'll come here and we'll serve him, we'll pamper him, we'll groom him up. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. We kamache ukana thimiti inyanya githingithia ndaigua ni uranjaria muno thikiriria wanahetũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhetũka hau nĩ ma ũkanguonia indo kũndũ nĩ gũkũ kwĩna mũkũrinũ agĩa mũgũnda mwega nĩ tha. Oh yes, thutha wa kũrĩkia Juja phase 2025 haha nũgamĩte rĩu nĩ phase 29 kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence, barabara cia thĩinĩ igatemwo wega naguo thogora rĩ reka na mukauwe nĩ gũtinangia gũtinangia nginyagia 695 only na warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Tũcerere Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Haya mwanake nĩ wore karathi atia koterika kumuona wateka gũrũ kuga ndenda gũthondekwo nja ya Kenya ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai okete na magũrũ na ti ũkoro ũrĩa waku ũkoro ũrĩa wakwa kaĩ ndĩ mũgũrũ kĩ ndĩgocirie na mũrimũ Ndathi harĩa Mary Immaculate Hospital Muiga Nyĩrĩ manjĩrire atĩrĩrĩ atĩ marathondeka hanya cia mĩthemba. If you travel, affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703 254 254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke twambe tũthiĩ kũrĩ kambuni ya Infotrack ĩrĩa yũnganagia mawoni ma mũingĩ wĩgiĩ ũteti, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrekereria maumĩrĩra ma mawoni ma mũingĩ ũmũthĩ. Kambuni ĩno ĩrarongoreria itĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi o hamwe na gĩtĩ gĩa president. Tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Ũhoro ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrehera na kinyi gĩkinya thaa 7 thĩinĩ wa mohoro maitũ. No tũkĩrĩkĩrĩria rũcinĩ rũrũ atĩ kĩthurano rĩu nĩkĩo gĩkĩ na maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere, nĩ tũrona ngucanio nyingĩ mũno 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 mũno. Platform ĩrĩa ĩtũmĩkĩte mũno na mũno mũno nĩ ateti nĩ platform ya kanitha. Mũrengo ũrĩa ũrĩ guo othe nĩ matũmĩrĩte kanitha na mathabahu ũru mũno. Tukiarĩria andũ aitũ arĩa magokĩra rũcinĩ tene gũthiĩ gũikĩria o ũrĩa mũndũ araigua ngoro yake nĩho yendete, ũndũ wĩgiĩ thayũ mahinda-inĩ maya ma gĩthurano. Nĩ wega mũno o rĩngĩ nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gĩthurano, nĩ o toguo tauga ateti nĩ maroka makanitha-inĩ, na mokaga makanitha-inĩ mbere nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, tondũ kũu nĩkuo kwĩna ũingĩ wa andũ, na andũ marĩkia kwarĩrio me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ metĩkĩtie matua marĩa mekwĩrwo kana ũrĩa mekwĩrwo nĩ manyitaga mũno. Koguo hau nĩ handũ hega mũno ha kwarĩria andũ, tondũ kanitha ti ta kũrĩa mĩcemanio ĩrĩa mathiaga kũrĩa ma stadium kana kũrĩa icagi-inĩ. Mũndũ etĩkagia ũndũ wothe ugĩirwo kanitha-inĩ nĩ ũndũ mũrathime na nĩ ũndũ wa ma. Ndĩrenda kuga atĩa, ihinda rĩrĩ rĩa ũteti kana ihinda rĩrĩ tũrathiĩ hĩndĩ ĩno twĩ kambĩni-inĩ, nĩ wega kanitha ĩmenye kĩgongona kĩ bata mũno, na thutha wa gĩthurano o ta ũrĩa ngugĩte kĩgongona gĩtikehera, kanitha ndĩkehera. Koguo tũngĩhaka kanitha gĩko ihinda rĩrĩ, ihinda rĩrĩa ũteti ũgũthira, nĩ tũgakorwo twĩna wĩra mũritũ mũno wa gũthambia kanitha na gũcokia kanitha harĩa wagĩrĩire. No thĩna ũrĩa wĩho nĩ tondũ mahinda maingĩ andũ matihotaga kũmenya kana gũtofautisha wĩra wa kanitha nĩ ũrĩkũ ta ihinda rĩrĩ. Na no nyende kwaria ciugo icio maũndũ ta matatũ ũguo. Wĩra wa kanitha nĩ ũrĩkũ ta hĩndĩ ĩno tũroka thĩinĩ. Ũndũ wa mbere, wĩra wa kanitha nĩ mahoya. Mũndũ wothe ũrenda gũka kanitha-inĩ, mũndũ wothe ũrahoya gĩtĩ, gũtekũmakania nĩ wa kĩama kĩrĩkũ, oka kanitha-inĩ na nĩ ekwenda mahoya, reke aheo mahoya marĩa ekwenda, ti gũthiĩ kũigĩrwo moko kana kĩ, no mahoya nĩ tondũ nyũmba ya Ngai nĩyo nĩkuo rĩũrĩro. Koguo mũndũ angĩona nĩ ekũrĩra kanitha-inĩ, kũu nĩkuo kũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ũndũ wa mbere, oka kanitha-inĩ akĩenda kũhoerwo, oka kanitha-inĩ akĩenda gũcaria kana gũka kũhoya kĩrĩra, nĩ agĩgũkorwo akĩheo kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na nĩ wega mũno korwo andũ aya ona andũ marauga andũ nĩ mokaga makanitha-inĩ ta hĩndĩ ĩno ya campaign, nĩ wega moke kanitha-inĩ gũkĩra gũthiĩ kũrĩ andũ ago, gũthiĩ kũhũrĩrwo mbũgũ. Koguo tondũ oka kanitha-inĩ he kiugo kĩrĩa ekũnengerwo nĩ mũtungatĩri, na kiugo kĩu nĩ gĩkũmũteithia thĩinĩ wa campaign yake na thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũndũ wa kerĩ, kanitha nĩ ihinda rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ andũ a kũhunjia message iria tũraheana. Atungatĩri makĩthondeka